institutions charged with election management that they must deliver free, fair, verifiable and credible election. I have heard the CS Interior and other pretenders to the throne claim that they will not allow political violence. I urge them to walk the talk. Since November 2024, political violence of great magnitude has been meted on me, my family and my supporters. Not a single case has been prosecuted. For instance, on 28th November 2024, at a solemn funeral service in Limuru, Kiambu County, I was attacked by organized criminal gangs under police escort. On 28th December 2024, in Shamata, Nyandarua, an inspector of police flanked by criminal gangs threw tear gas canisters at me. On 23rd March 2025, at ACK St. Peter's Cathedral in Nyeri, my convoy was attacked at a church compound by a non-criminal gang under police escort. On 29th March 2025 in Naivasha town, we were attacked by the police. On 6th April 2025, at a church service in Mwiki, PCA, hooded goons attacked us inside the church. We dismiss with contempt the loose talk by CS Interior that during the DCP party unveiling, where goons dared to cause chaos were fighting for handouts from us. These were state-sponsored, but fortunately, they were overpowered by security personnel and supporters. The CS has given instructions that instead of arresting the said goons, they disarm my security personnel to give goons free access to me and my supporters in future occasions. Let it be known that our party, DCP, has organic support, and we do not pay supporters to attend our meetings the way the government is doing to people to attend their meetings. Finally, let me assure the planners of this violence that you will not stop the cause of the people of Kenya. The one-term movement and the DCP party popularity will not be stopped and will not be slowed down. The cause to liberate Kenya is not about Rigathi Gachagua. All the leaders with me. Wasting time and resources to stop me is a zero-sum game. The people of the Republic of Kenya have said that lies must stop, roads must be built, corruption must stop, abductions and extrajudicial killings must stop, education and health system must work. They are some of the things that are making the people of Kenya restless. We are putting our supporters on high alert that they have the right to express their frustrations if injustice is meted on us. My supporters and I will not be cowed or intimidated by the use of the criminal justice system to manage politics. The drama of waylaying us on roads should be stopped. If the government knows that I have committed a crime known under the laws of Kenya and identified in the penal code, they know all my homes. And I'm here. They know my Amunyoro home. They don't need to waylay me on the road. Let them just come here, and if we have committed a crime, they can come and arrest me and take whatever action that they want to take. That is the end of the statement. Ocio wera wari munini wa President Rigathi Gachagua akihana ndumiri yake mathaa manini thutha wa kwirikana ni arahitanagwo na akiri maabitha rũhonge rwa DCI waira na Gachagua ni atariria maundu maria we na arũmĩrĩri ake makoretwo magĩtũngio kũgera gũtharĩkĩrwo nĩ mbatoni ya mĩitũ kwagagio nĩ maabitha borithi na gwetohoro wĩgiĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩarĩ kũrĩa mwena wa Limuru igongona-inĩ rĩa mathiko kũrĩa atongoria matharĩkĩirwo na ngari cia gĩthũkangio. Mwena wa Naivasha nĩ kwarĩ na gĩcanjama kĩngĩ, Nyandarua no kwarĩ na gĩcanjama kĩngĩ na Mwiki kanitha-inĩ wa PCA, na icio no imwe cia icanjama iria cikoretwo igĩtũngio magongona marĩa athiĩ hamwe na arũmĩrĩri ake, na nĩtũgũthiĩ na mbere na gũtarĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ gĩikaro kĩu kĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na andĩki a mohoro mwena wa Karo. Na oho nauga angĩkorwo harĩ na mahĩtia ekĩte kuona nĩ arakoretwo agĩcukĩrwo mĩario ya kuga hihi kũngĩkagĩa na ũici wa ithurano
ngahi hata iria ciumirite hindi ya ithurano kana thutha ithurano cia mwaka wa 2007 cia guthecokera ringi mwaka wa 2027 na Gachagua gwite angikorwo na mahitia maabitha borithi ni moe mĩciĩ yake mabatie guthii kuona muikia ngono ithenya-ini ria kumweterera barabara-ini makienda gutumura gicanjama gia kumuikia ngono mbere ya muingi. Tukumenyithia makiria horo wigie ndumiriri iyo ya Rigathi wa Gachagua. Tuguthii na mbere na mohoro mangi ni ati kanjo ya magavana ni icakaite gucerithirio gwa kigina kiria thirikari cia matura igayagirwo ni thirikari nene na gikari-ini na andiki a mohoro guku mucii wa Nairobi muikarĩri gĩtĩ wa kanjo Ahmed Abdullahi augite mararandura thirikari nene mbeca cia kuma mweri wa 3 mwaka uyu iria nginyagia riu itari ciarĩhwo. On the disbursement of equitable share of revenue and additional allocations, as of today, county governments are owed Kenya shillings 74.98 billion in delayed disbursements as follows. Kenya shillings 7.19 billion for the month of March 2025 owed to 11 counties. Kenya shillings 34.87 billion for the month of April 2025 owed to all the 47 counties. Kenya shillings 32.98 billion for the month of May 2025 to all the 47 counties. Additionally, of our leaders passed since the signing of the County Government Additional Allocations Act 2025 that funds are yet to be disbursed. The Council urges the National Treasury to expedite the release of both the equitable share and the additional allocations to enable uninterrupted service delivery. Nake munini wake Mutahi Kahiga augite thirikari nene no ikoretwo ikihotomia thirikari cia matura na njira ya gucerithiria kigina giacio ona kana gucinyihiria kigina kiria cibatie kwamukira niguo ihote gukinyaniria uigĩrĩrĩki uria ciehokeirwo. There has been an attempt to claw back on devolution by going back on functions. Sometimes functions don't follow resources, and all of you are well aware that at the beginning of this financial year, almost 200 billion was taken away from counties. This will nice residents and citizens in the counties all the fundamental services that they can only be availed when we have adequate resources. As said before, around November, we had quite a number of functions that were related and related to counties, but unfortunately we have not had the requisite funds come. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ni ikirio ngono ni maabitha a kamiti ya kuhurana na ungumania bũrũri-inĩ EACC na wakili wake Ndegwa Njiru augite Natembeya aikirio ngono guku mucii wa Nairobi na thutha ucio atwarwo wabici-inĩ nene cia EACC nyũmba-inĩ ya Integrity. Oho augite ni magiririe kumuona na ũndũ ũrĩa augite ni mũgarũ na watho. But unfortunately, we are not allowed by the EACC officers to access our client. They say that they have brought him for statement recording, but is not allowed to access any legal facility by the EACC. When we ask them why we are not able to access the client, they are saying that the director in charge of investigation is yet to decide whether or not the client the advocates will access their clients. So that's the current situation as we are here at the EACC. Anake mũmbunge wa Mumias East Peter Selansia ni arekereirio na mbeca baribari ciringi 20,000 thutha wa gukinyio igoti-inĩ na thitango cia kwaria mĩario ya maheni. Mũmbunge ũcio akinyire igoti-inĩ rĩa Milimani kuria mawakili yake matetirie njĩra iria ciahũthĩkire kũmũikia ngono makiuga ona ni maraimĩtwo rũtha rwa kũmuona. Mawakili yake ningĩ nĩmatarĩirie atĩ ngari ya mũmbunge ũcio nĩ yarathũkĩirio rithathi na ĩgĩtũrĩkio magũrũ mbere ya arangĩri yake gũtunyũkithio mĩcinga yao. Na arũmĩrĩri yake maugĩte mũmbunge ũcio arahahithio kĩũteti nĩguo kũmũguoyohia atemerie mĩto yake hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Arũgamĩrĩri wa University ya Moi maugĩte nĩ mekwarĩra mĩtaratara mĩandĩku ya kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo magomeire thukuru ũcio makiuga nĩ marĩkĩtie kũmakũrana.
Vice Chancellor Kiplagat Kotuta augite kihonia kia mathina macio gikuma thukuru-ini ucio onakorwo kuri na andu mekuhinyiririka hindi ya gukinyanirio kwa mogaruruku ma bata. Kotuta aheanite uhoro ucio ororiri university yo irakoretwo iri na mubango wa kubuta wira makiria ma andu 900 hindi mubango ucio urathatio ni igoti. And we have the solution to our issues, because I think the problem sometimes is that people think that somebody else should solve your problems. I think as a university we have decided we are not going to wait for anybody to fix the problems of this university. We as a community we are going to fix. This process of fixing the problems will be painful at some point. It will hurt a few of us, but if it is necessary that we save all of us in the process, then it is worthwhile to do it. Maafitha borithi mwena wa Kayole guku mucii wa Nairobi ni mambikite uthuthuria Baranginyo thutha wa andu makoretwo magituma maafitha borithi guikio ngono mehumbite nguo cia borithi. Kurarikana ekwirwo acio makoretwo magitie muingi mbeca metuite ta maafitha borithi. OCPD wa Kayole John Wood akihithuria maritwa ma ekwirwo acio ta Daniel Moli Muhere, Julius Malwa Chacha na Caroline Mweni Nzomo. Ukiriguo ni oritie muingi ukamenyithia honge cia gitiri hindi iria wekwira andu marehanania na maafitha borithi niguo magatacokerio makinya ma naihenya. First of all, I'm called John Awat, OCPD Kayole. We have been following this case for some time. When we are getting information somebody is being seen wearing police uniform and attending churches, and we catch up with them and we recover assorted police uniform. So they are here, they are under investigation, they are assisting us with investigation. DCI has taken over the investigation, so that we would like to know the source. How did they get this uniform and what are they doing with it? They have not been employed by the Kenya Police. It is under investigation, but they should also report when they see people putting on uniform and they suspect those people are not policemen. Jeff Muga wa Waithira niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @inoro.ke, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Makinya macio ni ambiririe kugathikwo matũra-inĩ ma Kahawa, Cukari na Mwihoko. Tore Moses Gige aratariria. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari a gĩcigo kĩa Ruiru matũraga na thĩna wa maĩ ma kũigana, no rĩu thĩna ũyũ ũrorete gũthira thutha wa thirikari kwambĩrĩria gũtambia maĩ mwena wa Kahawa, Cukari, Wendani na Mwihoko, maĩ marĩa maumĩte ndemu-inĩ ya Karemeno. Ũyũ nĩ mũmbunge Simon Kĩng'ara. Thirikari tugaire Dr. William Samoei Ruto nĩetĩkĩrire gũtuongerera mirioni 400 iria iratũmĩka gũthondeka maĩ ma nĩgetha makinya kũrĩa Kahawa, Cukari, mahĩtũke haha Kahawa, Cukari na maikũrũka kinya Mwihoko, kinya kũrĩa kenda Mwihoko tu, kũrĩa Mũtithia nĩ mũkuona maĩ. Ongerera thĩinĩ wa itũra rĩa Ruiru andũ arĩa makoretwo magĩtũmĩra maĩ tuge hihi nĩ kĩndũ andũ 800,000 na ongerera mwena ũyũ maĩ matarĩtwo gũtũmĩka nĩ andũ kĩndũ 250. That was then. Na rĩu nĩngwĩciria maĩ maya no maigana na makĩria andũ 300,000. Aikari a mwena ũyũ makiuga rĩu nyota yao nĩ gũthira, amu ona nĩ mekũnyihirio thabarĩ cia gũthiĩ gwetha maĩ marĩa makoretwo makĩenderio goro. Peter Mwangi, maĩ gũka gũkũ nĩ ũteithio witũ mũno. In fact maĩ tũronaga wiki rĩngĩ rita rĩmwe makaga, ũguo rĩrĩa tũkuona maĩ mokĩte no tũcokie ngatho mũno, tũkamenya andũ a Jua Kali nĩ megũteithĩka na nĩ megũkorwo twĩna ũtheru. Na nĩ mũrandi ũgũcenjia mĩikarĩre ya andũ gũkũ tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na nĩ mũrandi ũgũteithĩrĩria kinya mĩako ĩrĩa ĩgwakwo mĩerũ. Arĩa marũgamĩrĩire ũtambia ũyũ wa maĩ makĩũria ahũthĩri a barabara gũkirĩrĩria rĩrĩa mĩthiĩre yahutio kuumana na kwenja mĩtaro ya gũtambia maĩ maya. Hizi tunaelekea 90% completed. Of course haiwezi kosea challenges, but challenge kubwa ilikuanga maneno ya traffic management. Kwa unaona hapa barabara ni najua tunatumia wili vya barabara na barabara iko na vitu mingi. So challenge kubwa sasa ilikuwa maneno ya traffic management. But at least sasa tumeshirikiana na wazee wa Kawaskari, police pia tumefanya pamoja. That is why tuko hapa. Ino ni ceceni Inoro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Hello Monday. Tukishua. Round 1. No one got time if you're going in our ways. Watch a smile on the people's face. Blessed love, this is doing things from August to 1 in a million. And I will never ever listen to another. I only sit that will. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Rogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naive, tutira tigiveria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Slamin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gown. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. 82, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. They're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, only man who like King Selassie. Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Irimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it up, Martin and Darcy to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimũ na Karuba Mũkũrinũ. Tugishua. Love you. Shua. Tago fantastic rago kumba Doha Qatar. Huku mushie Richmond, Virginia, USA. Tago walimo waikaraga kule Boston. Ona mogo Joki aliye Ndinazero generator kuwa mwana wa Doha Qatar. Tago kifanya kuma Boston, Massachusetts. No tunajuikania wago kuma Wichita, Kansas. Ndikagiredia tafarira ya Shua. Juguna na karibu maigi. Kada dhima na ikatumamenya maudu maigi. Thank you. Shua kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie. Shua. Inoro Mogene Mutare Mirongo kenda na nyanya Turumo kenda Mirongo kenda na nyanya Turumo kenda Uri muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi. Niumeria mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihukani cioka itingirwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩtũkenetie mũno, nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana maruciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM ceceni yakwe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori.
Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana tukuheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukumathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni tuhungure ndunyu-ini citu. Twambiririe Moro kaunti-ini ya Naikuru kuria mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna aratumenyithia mathogora ma irio nyumu uria matarie. Thoko-ini nene ya tauni ya Moro mwena wa irio nyumu mathogora matarie ta uu. Ugimbi kiro urendio ciringi 120, mwere ukiendio ciringi 150, mianga kiro ikiendio ciringi 120, mucere wa bicuri ukiendio ciringi 200, mbembe gorogoro ya kiro 2 cikendio ciringi 130, na kuo mithemba-ini ya mboco nyayo irendio ciringi 200 hari kiro, wairimũ ikendio ciringi 180, yellow beans ikendio ciringi 250, ngũkũ nacio noe ikendio ciringi 250, njahi hamwe na mbazi onacio ikendio ciringi 250, thoroko ikendio ciringi 200, gũkũ nayo ngano ikendio ciringi 180 hari gorogoro ya kiro 2. Handũ-inĩ ha Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko nene ya Moro. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Kuma Moro tuhiuke thoko-ini ya Ciakago gicigo-ini mbunge kia mbere ya Rugongo kaunti-ini ya Embu kuria nake mwandiki witu Wilson Mugo aratumurikira thogora wa mboga oro hamwe na irio nyumu. Oso muthemba wa gacango kiro 2 ni ciringi 270, oso muthemba wa wakere kiro 2,350, nduri ya ndundu ne wanondo mwene ria njero kiro 2,250, oso ya yellow bean 350 va kiro 2. Dengo kiro 2 ni 300, dengo special kiro 2,280, doroko nene ria njero kiro 2,280, jabe kiro 2 ni 260, mbembe kiro 2 ni 100, njugu kiro 2 ni 280, mboco muthemba wa kithiga kiro 2,300, mwere kiro 2 ni 170, obya matune nondo umwe noria mucero kiro 2 ni 150, mugimbi kiro 2,300, thogora wa mboga na guthia na tao. Nyanya kiro 1,100, sukuma kiro 50, spinach kiro 60, waru wa musuku ni 170, gitunguru kia ngwacĩ kiro 180, gitunguru kia mĩtĩ kiro 180, saumu imwe ni ciringi 30, minji kiro 140, karati kiro 1 ni ciringi 80, kabici ari katathĩre ya ciringi 60 na ciringi 80, terere kiro 1 ni 50, banagu kiro 1 ni 50, na cioho kiro 1 ni ciringi 80. Bitakwa Wilson Mugo na macio nĩ mũtũ gũkuharĩrĩirie kuma ndũnyũ-inĩ citu urori magũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria leo na hamsini. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Shua kwendeka gũtinyĩka na gũcanjamũra o ũrĩa wathiĩ. Shua
hinga murimo wa iria no Jesu nĩamenyire andũ acio matiagucĩrĩirio nĩ hinya wa Ngai nake ndaigana kũmaitha merire waziwazi andũ aya thikĩrĩriai niĩ nĩnjũĩ oro wega icema mũrenda kuona nĩ mĩgate mũgwatie niĩ nĩnjũĩ oro wega icema mũrenda kuona nĩ mĩgate mũgwatie uhoro wa mandũ acio matiarũmĩrĩire mwathani nĩgetha mahonoke no nĩ kuona monire arĩa mwathani arĩ maũndũ matiũkaga ũru andũ acio makĩaga kũmenya mwathani ndokire nĩguo mĩgate ĩingĩhe gĩtũmi ona ĩngĩingĩha ingĩhota gũtũma mũndũ agagĩtũũra muoyo gĩtũmi ona ĩngĩingĩha ingĩhota gũtũma mũndũ agagĩtũũra muoyo makana ngarora ngona anga mũndũ ndacenjagia ndondo ngĩgĩcenjagia ndangĩenda mĩgate tacio marũmĩrĩire Jesu angĩona gĩkũra na mwathani Jesu nĩwe mũgate ũrĩa woimire igũrũ na ngũgũkena mũno nĩũrerĩte mũgate ũyũ ndakahũta ona rĩ na ngũgũkena mũno nĩũrerĩte mũgate ũyũ ndakahũta ona rĩ marũmĩrĩire Jesu nĩgetha marathimwo makĩheo mĩgate ũmũndũ kũringana na ng'aragu yake ũrĩa tariĩ mĩgate ũmũthĩ nĩ mbeca manyũmba manene mĩgũnda na madaraka ũrĩithia wakwa gate muoyo wakwa nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe ũrĩithia wakwa gate muoyo wakwa nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe maciaro maguo wendi wa mĩgate nĩũrehete ngũĩ na ngorwo kuga tiguo ndawĩrorere maciaro ma wendo ũyũ wa mbia thĩna wothe nĩrĩ thayũ tondũ gĩtongana mũthĩ nĩ matikaiganana matigĩrĩranĩra ici nĩ mũramatu cia ũiguanĩrĩtha matigĩrĩranĩra ici nĩ mũramatu cia ũiguanĩrĩtha wĩthime ngoro-inĩ yaku kana wendaga Ngai o rĩrĩa wauna mĩgate wona nĩguo wĩrire ũrĩa thimo na gũtarĩ Jehova nĩ Ngai Habakuku ithatũ mũgwari wa ikũmi na mũgwanja nĩgatarĩria wega Ngai no akĩgocagwo hĩndĩ ya gũthi na ng'aragu we nĩ mũhonokia Ngai no akĩgocagwo hĩndĩ ya gũthi na ng'aragu we nĩ mũhonokia wĩthime ngoro-inĩ yaku kana wendaga Ngai o rĩrĩa
Moriathi manago tarite obaningai Abakukwira tombo ali Mikomi na mugwanja niratarĩria wega Ngai makĩgocagwo hĩndĩ ya gũkinang'ara we nĩ mũhonokia Ngai makĩgocagwo hĩndĩ ya gũkinang'ara we nĩ mũhonokia Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ shua etagwo na Hashon Maina haroru etagwo migate ruo rũgĩkinya wega thaa 10 ya hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 34 agũkũ nĩ ceceni hakuhĩ na ntwa kũgeithia mũno mũthenya mwega wa Monday ya tarĩki 19 mweri wa gatano mwaka wa 2025 nĩ gĩkeno kĩingĩ mũno tũgĩkũnyita ũgeni nĩguo tũcũacũe twĩ hamwe mũthenya mwega wa Hello Monday. Awana wathigiriria gutwandikira hatutu 99 Inoro KE Njuguna Irimu official na hada mundu gwitwo Karibo atutire handu na hamwe tugutwika ati ni tukuibia tukuigua wega muno tukiona ndumuriri ciaku na ningi tugithia 0722 na 0735989989 hari hothe ngigua ni hegega nawe gutire handu tutagũkũnyita ũgeni atutigire ati ni twaigua mwago tukire hamwe ndaide munene watuthukiire kiumia o kĩngĩ nĩguo tũgomane tũcocwo twĩ hamwe tũigue mwago twĩ hamwe hihi nĩkĩ kĩegega tũngĩkĩenda. Karibu sana, niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Jambo wana atĩa gũtirĩ hũrĩ rũgongo rũu rwanyu nĩ rwega rũgongo rwitũ rũtirĩ bara generally speaking no tũgĩthia rĩ nĩ ngũgũtwara mũrikuinĩ wa state ya twĩnayo kũrĩa gwitũ tondũ nĩ maũndũ mangĩgĩtũma akia nĩ tondũ wa kĩrĩa gĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo community policing community policing rĩu ũgũtikĩrĩ ũndũ mũnene ũngĩgĩtũgegia however rĩ tũtikĩrĩ na gĩkeno gĩkũrĩa kĩrĩ na twĩna anake meku na amwe no amwe aitũ gũtirĩ ũndũ unfortunate ta rĩrĩ kwĩna ici na maciarĩirwo kũu koguo nĩ moyo nĩ ngui ciakuo you see security ni about is compromised tondũ ngui njara ciĩtũikaraga naguo mĩciĩ nĩ tuĩkaga compromised nĩ tũindo twa wara nona rĩu ngui nĩirĩithĩtio papacĩrĩ ĩrĩa ya kũingata mũici-rĩ ndũngĩmĩ compromise ũguo atĩ na nyama tondũ koyahu ĩrĩte twĩtibu na kĩci-rĩ ngui ĩroretwo atĩ nĩ ya kũingata mũici-rĩ nyama-rĩ gũtirĩ nyama ng'eni ũngĩmĩhe ĩheagwo kĩero ka ngũkũ ka drumstick ĩgacoka hahe kaheo gathamaki kanini hau mbere ka beef nginya rĩu rĩkora nginya rĩmwe nĩrĩcoka na gakĩrĩa na gasausage nginya tũ strawberry kũu kamelon kaurĩ kahana ta kauma rũracio anda cia matiagũcĩrĩrio ũngĩrora kaheo mũtakauma kũgũra na kwa mũirĩtu mũtwe kararĩirio ta cia rũracio nginya rĩrĩ to nginya rĩkaigagĩrwo karigũ ũkona biũ magũri kau-rĩ kahana ta karaheanwo kũndũ rũracio-inĩ na mwene-rĩ mwene kwenja angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna wana-rĩ atĩ
atinagia na kahuma aikaritie kagui mwena uria ringi no gekire macicio ikio tu macicio guo neko hoka nyamu haha gathuri-ini gakugirie tatiro ni tuthufu riu ri negekire tu macicio akamitinagiria na kahiu akamirumia na kahuma kuna bora ni ndirari wa Mukenya Ndio na muziki akiukari ndio kitu ndio kimee atikire hapana ati ni gani kumenye especially kwa compromise na iliosha hapana mali sia huko vitu mali bila compromise wala bosho Gwina yake kaita ni bosho ate atoke diko yare ya matola ugatheri kano ndio digimira batie mukarikia no cio gathira si alafu kuisi cia gukuri ndiuno kuera ngui mahindi busheri-ini ti wega mwera busheri tuge tariu turiaga nyama nawe handu no we niwe uinukaga na mahindi nguio oneta njui ungiminugagiria mahindi mena mata makwa ingigoka kwanyu ndingigugira ndikugaga igiraga kionaga nĩndũciari iguaga gakana kaiguaga tonĩkĩire itho nĩ nyina ndĩkũgagĩra mũndũ atiriri mahindi mathathae nĩ moko maku no magatahathaha ĩni na kanua mata maku arũmarĩ wacokeirie hĩndĩ nake ũngĩoya thirarĩ akĩrĩkarĩ ũgwati mũno kũgwagĩra saidi ciki nyama kaingĩ saidi ciki cia gũkũ icagi-inĩ akoragwo umĩte ũkũrĩa nĩ makoragwo kĩama nginya na mũtumia waku mũnaga ngui ingatigiria atimia arĩa gĩkũgu oke kũgire kĩgunjĩ gĩaku hĩndue nyororo ũyũ oka kora mũtino na rĩo gakũ nĩmweyanya mananga ũkainũka na mahĩndĩ ara ũmbainĩre ngui yanyu ĩrĩ oho harĩ kagui ndamũtigire na kahana gakũrĩ ngui nĩ iragwo nĩ thĩna ngui nĩ ihikaga thĩna-inĩ nĩcirora ngui ĩkĩoteo yanyu njũgũna manĩarĩ kagui gũthiĩrĩria ngai mwathani niĩ ndindona kagui karĩ kĩoguo kagui kau gatiraragĩra no niĩ ndindona karutĩirwo kĩndũ na nyũmba harĩa bũrũri ũkinyĩte rĩ irio cia kuma na nyũmba-inĩ o ngui no ciage tondũ rĩrĩ ona cia kuma na nyũmba iheo ciana irakĩnyiha ngui kuma ndonire gakĩhuria mũthanga-inĩ ta ngũkũ ate gagĩethwo boco mũthanga-inĩ ũboco ngui ĩkũruta naku karĩ o by the way hatirĩ na hũru karĩ o kuo karĩ o kuo gegũgĩthiĩ kũ kahana mũciĩ nĩtakũria atĩrĩrĩ nĩtakũhikia mũtumia ũcoke ũrie kana arĩ o kuo nĩagĩtĩkĩria kũhika yani kau ndiarumie kau kũngũ nĩkuo gangĩenjerwo ngui Tagwo Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. gũkũ mũciĩ Richmond, Virginia, USA. Walimo ngaikaraga kũrĩa Boston. ona mongo Njokiarie Ndĩranjĩra ũrĩa generator kuuma mwena wa Doha, Qatar. Kifanya kuma Boston, Massachusetts. wa wagũrĩ kuma Wichita, Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Showa. njũgũ na karibu maingĩ karathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you. mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara.
Ukireherwo ni Inoro FM. Gutuikaga ririo gwatiwo imira nirio twambagiriria kuhanyuka tukiuragia tugwika atia na hihi ugwati ucio ni tungihotire kwithema kana hihi twote kurugamia. Reke ngurie kiuria, ngari yaku ni iri kihoria kia mwaki, ino niyo twitaga fire extinguisher, kana uroria iyo nayo ni ya wira uriku? Fire extinguisher ni imwe ya indo iria utagirirwo ni kwaga thiini wa ngari yaku. Gitumi ni tondu nduwiririo ugwati wa mwaki ungiyumiria. Wanona andu ingi moritwo ni ngari ciao ona mioyo ni undu wa mwaki. Mundu agakirorera ngari yake ikahea nginya igathira, na hihi mundu ucio ni angihotire kuhoria mwaki ucio utanatherema korwo hihi oima na fire extinguisher. Koguo tigirira ati wina fire extinguisher ngari-ini yaku, na to uguo tu utigirire ati ni iraruta wira na njira iria yagiriire, ndikaremwo ni guguteithia ugwati woimira. We ndereba, ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. No one got time if you're going nowhere. Watch a smile on the people's face. Blessed love, this is doing things from August. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that will. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Rogo yitu, itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and dancing to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naivu, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Slamin Virgo. Tell the master don't remember that 100 BD with a gown. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. 82, I don't mind just says so. Shua, ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila kuagara. Nasia kuraya. They're listening to Shua and Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, only man who like King Selassie. Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Kariba Mukurino. Keep it up, Martin and dancing to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Kariba Mukurino. Shua. Love you. Rĩu 11 hĩtigĩtie ndagĩka 14 gũkũ nĩ kwa Inoro. Nĩ twaigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria ceceni yaku nawe nĩ wageithio mũno. Ane mũndũ gwĩtwo Ngugi wa Kĩhingo Mattresses ageithio nĩ Kariuki Mũcũthi wa Gathambi. Mũkendio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Duu. Arauga ngũgeithie mũno. Gacoka mũgeithĩrie baba wao wĩtagwo Irũngũ. Makoragwo kũrĩa gwĩtagwo Gĩturo. Geithie atwarithia boda boda othe Gĩturo na makĩria a Gĩturo Junction. Wasalimike sana. Umewasalimia kabisa. Gacoka ageithio mũno na mũndũ gwĩtwo Mũkorogo Elementaita. Ageithio mũno ningĩ. Nĩ ni rugamo hau hapo na mũndũ gwĩtwo Hilda Kirago. Hilda Kirago akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Imara daima. Yes. Haha kĩanda. Ndagĩithia kusalimia. Imara ni na hakuhe. Haha rĩrĩ Mombasa Road haha rũgongo-inĩ haha. Oh, is it? Akoni Imara daima ya Mombasa Road rĩ handũ hendagio marori maingĩ hau thĩ. Ndio niwe makĩrĩa marori marĩa mokaga marĩ gacaga. Marĩa makĩrĩa ma Isuzu. Mona Isuzu marĩa mokaga na kongo no na gũkũ thutha matirĩ nguo. Nĩ watinio rĩrĩ. Thigiriri no njirũ. Okay, nĩ mwacio na gacumbĩ wa thigiriri. Na cumbĩ nĩ atĩa? Ndũrĩ wacio na cumbĩ wa thigiriri? Hapana. Iya. Okay, nĩ thigiriri ĩngĩkorwo ĩrĩ ho njirũ nene. Itanini mũno. Nĩ nene. Kĩthuraku. Gĩthigiriri kĩngĩ kĩrĩ ho kĩirũ. No nĩ kĩnene na gĩtirũmanaga. No nakĩo ũngĩkĩrakaria gĩgũkũrũma irũma rĩu.
Akĩũragwo. Party ithatũ. Head, thorax, abdomen. Na abdomen. Actually na magũrũ makorwo mahaicĩtwo thĩinĩ wa thorax. Makorwo thorax. Kamwĩrĩ gaka ga gatagatĩ-rĩ nĩko gakuĩte tũmagũrũ. Nĩko gakorwo tũmagũrũ. Kamwĩrĩ gaka ga gatagatĩ-rĩ nĩko gakuĩte kamũtwe na nda. Na nda. Rĩu kau-rĩ gakoragwo nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mũgukumi, ũgacoka ũgaturera. Ni producer gacumbĩ. Gacumbĩ. Aca no ũkĩrĩo. Mũndũ angĩmera ngoita. Nginyĩte wa kũruga no nginyĩte wa kũonia ngoita. Gane cumbĩ igana ta atĩa? Gacumbĩ ũroka nyinyi. Kanyia nginya ũkĩra ngoita. Nĩũgũkaigua mũcamo-inĩ. Rĩu-rĩ thĩna nĩ ũmwe, ndũngĩgacũna abdomen cinyitanĩte na thorax. No mwaka ũmĩhotomie. No nginya ndĩkuaga. Wakarenga rĩu gathiaga ta karori karuga icucu. Gathiaga ta icucu gathiaga ta icucu rĩkiuma umara daima rĩthiĩ tũgarugu kwa bodybuilders. Amwe gathiaga karĩa ũguo no rĩu kau karĩa rĩu kahana ũguo piũ-rĩ. Ona rori ici ikuagia container. Yambatie container. Turera. Yambatie container. Yage mũrigo wa gũikũrũkia. Ĩgaikũrũka karĩa ũkongo. Nyai. Takari. Nako gakinya gũkuĩ kĩũko gakeo gagathuthũta mũingĩ. Ona wale mũingĩ ũraina kĩrabu. Gakinya ũreki. Kaudio uthi. Kwenda kahalũke tawega ũguo kaudio. Gaikũrũkĩte ta kĩmũngi ũguo. Kaudio uthi. Ona akeo atĩ. Nĩ ũngĩgakora bara ndũngĩkoya. Rĩu niĩ nĩwona no niĩ ingĩtonga rĩu nduĩke president. Aingĩ angĩgĩthiaga na Mercedes. Ngĩthiaga na karori ta kau. Container. Rĩu niĩ mũranyonera kũrĩa igũrũ. Na ũmenye rĩu kau kangĩkorwo na sunroof. Umĩrĩre sunroof-inĩ ũkinya igũrũ. Hau no ũcomokĩrĩra parachute. Nĩtathandi-buo. Nĩtakwĩnyitĩra kangiriru ga thandi-buo. Gakorwo nginya na kĩrĩa, gakorwo nginya na gĩtanda na kangasi. Na gatanda gako rĩ nĩ karĩ ka double decker. Nĩ ka double decker. Kagĩire ka double decker. Ka double decker. Igũrũ akomaga karũri-inĩ. Akomaga harĩa karũri-inĩ. Alafu haha mbere rĩ nĩkanĩ nĩ kĩrĩ microwave. Kana fridge. Microwave na fridge. Ĩkoragwo na ka-fridge na ka-microwave. That means hau ũrabatara o mũtumani. Cai ũgũrage bara. Tembea Kenya na View Travel. Tembea Kenya na View Travel. Nĩwega tũkwĩre atĩ arĩ kwĩna discount ũtangĩtigithia kũrĩa gwa View Travel. Hĩndĩ ũgũthĩgĩrĩria gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ gĩcũa-inĩ kana nĩ gĩthaka-inĩ. Gũtirĩ handũ ona hamwe ũtaracerio courtesy of View Travel. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũhũra thimũ kwandĩka SMS na kana WhatsApp. Ningĩ ũremwo nĩ ũguo ũgerere kĩndũ gĩgwĩtwo rũrenda rwa viewtravel.com. Na mbere kũhũra wandĩke SMS kana wandĩke WhatsApp nĩ 0703254254 0703254254. Wona warĩkia gwĩka ũguo wamũkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo exclusive deals cia kuma kũrĩa gwa View Travel. Gwa View Travel nĩ wega tũkwĩre atĩ
wina mweke wa gucera nginya kuria gwitagwo Gicua-ini, wina mweke wa gucera kuria gwitagwo Nakuru, ona kana ucere kuria gwitagwo Kisumu Dala. Kuga Dala ni kuga atia muci. Dala ni muci. Aya, ithi Dala ni kuga ndathi muci. Okay. Ebi rĩu handũ ona hamwe ũtarĩ na mweke wa gucera, courtesy of View Travel. Koguo tũrakwĩra tembea Kenya, atembea Kenya na View Travel. View Travel, dream, explore, and of course discover. No one time for the going away. Watch a smile on the people's face. Blessed love, this is the things from August. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I listen to Will. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Blessed love, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and dancing to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Swimming Virgo. Tell the master don't remember that's Andre BD with Agan. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. 82, I don't mind just say so. Sure. Mimi wa John Washito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitagwo Holy Lion. Liko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, do the best selfie see to Emmanuel King Selassie Rastafari. Ndadikeria Shua na Jehona hawa gimuona kwa kuno. Keep it up, Martin and dancing to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Tukona unoelimu nakanto mokurino tugishuwa. Love you. Shua kuendeka guteka na gucanjamura okuria wathi. Shua matwiraga Ngai mwega kuria kwehoki na ngoro iria ikurongoragia na ria magwetagerera nĩũrĩmero ĩrĩa hinya makobokaga tanderi marethiaga na matinoge ona kana morwo nĩ hinya Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra imawero na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrace ũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenenya nĩamu wĩ mwĩhokeku anatwĩre kũrĩrĩire nĩgetha ũmũhe mwana akũhoyaga mũthenya ũhikie ihoya rĩake agwetereire ũmĩrĩirie gũthire kĩone kanina ũkĩmũhe ta mweri ũkĩhonia mĩro yake Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩa kũrekinya rĩa gũtũra imawero na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrace ũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkĩa tũtigacaya tũtikwenenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Praise the name of the Lord. My name is Reverend William to my wero-inĩ wa mũtũrĩre ũmatho-inĩ wa mũthenya nĩtũtihagio ngoro ikaihũrwo nĩ ironda tũkona ta tũtagĩrĩire
maithori maitũ Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩa kũrekinyu na gũtũra imawerũ na gũtũhe riri mwerũ tũwetereire ta mũrace ũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkĩa tũtigacoka tũtikwenenya nĩamuĩ mwĩhokeku tũigaga mawĩra tunawetekio nĩ ũgũtherema gwatuka tũgakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩatĩa rĩrĩa rĩngĩ marathiĩ kwaga tũkagarũra Ngai tũgakohoya tũrathime o mawĩra o moko maitũ Ngai tũhoya tereri nginya ihinda rĩa kũrekinyu na gũtũra imawerũ na gũtũhe riri mwerũ tũwetereire ta mũrace ũrangĩri ũrĩtagĩrĩra tũtigacoka tũtikwenenya mwĩhokeku Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩa kũrĩkinya rĩa gũtũra imawerũ na gũtũhe riri mwerũ tũrĩthiaga na tũtinoge tũrũmbũkaga ũtanderi etagwo Stella Wangari rĩu rwĩtagwo tũhewe tereri rwakinya thaa 11 ya hwainĩ gũkũ ceceni yaku na ihinda rĩega rĩa kũigua matemo ma mohoro wona twacokereria tũgũcokereria na gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya cũacũa niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ njĩtagwo Karugu Mũkũrinũ. Good evening. Inoro Mogene Mutare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro hwainĩ. Nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM matemo ma mohoro. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ ateteire mĩario yake ĩrĩa ĩrĩga kwaria ĩgiĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano akiuga araririkanagia thirikari mogwati marĩa mangĩcũngĩrĩrwo nĩ njama cia kũiya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gwake mũciĩ mwena wa Karen, Gachagua augĩte ndararĩ na muoroto wa gũcogera ngahĩha ta ũrĩa thirikari ĩrageria kuuga, akiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wake ta mũtongoria kũria honge iria cithukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtabarĩra ithurano irute wĩra wacio ũrĩa kwagĩrĩire. About my statement on post-election violence, this was a precautionary statement and not incitement. It is based on historical facts and past electoral experiences of 1992, 1997 and 2007 controversial elections that we must have a free and fair election in 2027. It is my civic duty as a leader to remind the IEBC, all agencies and institutions charged with election management that they must deliver free, fair, verifiable and credible election. I have heard the CS Interior and other pretenders to the throne claim that they will not allow political violence. I urge them to walk the talk. Since November 2024, political violence of great magnitude has been meted on me, my family and my supporters. Not a single case has been prosecuted. Hamwe na guo Gachagua augĩte gwĩtĩkĩra kũguoyohio kiuga ndaragũagũa mĩto-inĩ yake ya gũtigĩrĩra Kenya nĩ maratungatĩrwo nĩ thirikari ũrĩa kwagĩrĩire. Augĩte angĩkorwo thirikari ĩna mahĩtia ĩramwĩkũĩra ĩbatiĩ gũtũma maabitha borithi gwake mũciĩ mamũikie ngono ithenya-inĩ rĩa kũhĩtana nake arĩ njĩra-inĩ mĩhang'o-inĩ yake ya oro mũthenya. The one-term movement and the DCP party popularity will not be stopped and will not be slowed down. The cause to liberate Kenya is not about Rigathi Gachagua. All the leaders with me. Wasting time and resources to stop me is a zero-sum game. The people of the Republic of Kenya have said that lies must stop, roads must be built, corruption must stop, abductions and extrajudicial killings must stop, education and health system must work. They are some of the things that are making the people of Kenya restless. We are putting our supporters on high alert that they have the right to express their frustration
situations if injustice is meted on us. My supporters and I will not be cowed or intimidated by the use of the criminal justice system to manage politics. If the government knows that I have committed a crime known under the laws of Kenya and identified in the penal code, they know all my homes and I'm here. They know my Wamanyoro home. They don't need to lay me on the road. Let them just come here, and if we have committed a crime, they can come and arrest me and take whatever action that they want to take. Makĩria ma aikari ngiri 200 gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ merĩgĩrĩirwo kũgunĩka na maĩ ma ndemu ya Karemeno rungu rwa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Ruju Wasco, na mĩberethi ya gũtambia maĩ macio nĩ yambĩrĩirie kũnyagio na kũgathĩkwo matũũra-inĩ ma Kahawa Sukari na Mwĩhoko ta ũrĩa Moses Gigi aratarĩria. About my statement on pussy. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ aikari a gĩcigo kĩa Ruiru matũũraga na thĩna wa maĩ ma kũigana, no rĩu thĩna ũyũ ũrorete gũthira thutha wa thirikari kwambĩrĩria gũtambia maĩ mwena wa Kahawa Sukari, Wendani na Mwĩhoko, maĩ marĩa maumĩte ndemu-inĩ ya Karemeno. Ũyũ nĩ mũmbunge Simon Kĩng'ara. Thirikari tugaire Dr. William Samoei Ruto nĩetĩkĩrire gũtuongera milioni 400 iria iratũmĩka gũthondeka maĩ ma nĩgetha makinye kũrĩa Kahawa Sukari, mahĩtũke Kahawa Sukari na maikũrũke kinya Mwĩhoko, kinya kũrĩa kenda Mwĩhoko 2 kũrĩa Mũtindia nĩ mũkuona maĩ. Ũngĩrora thĩinĩ wa itũũra rĩa Ruiru andũ arĩa makoretwo magĩtũmĩra maĩ tuge hihi nĩ kĩndũ andũ 800,000 na ũngĩrora mwena ũyũ maĩ maya matarĩtwo gũtũmĩka nĩ andũ kĩndũ 250. That was then. Na rĩu nĩ ngwĩciria maĩ maya no maigana na makĩria andũ 300,000. Aikari a mwena ũyũ makiuga rĩu nyota yao nĩ gũthira, amu ona nĩ mekũnyihĩrio thabarĩ cia gũthiĩ gwetha maĩ marĩa makoretwo makĩenderio goro. Peter Mwangi, maĩ gũka gũkũ nĩ ũteithio witũ mũno. In fact maĩ tũronaga wiki rĩngĩ rita rĩmwe makaga, ũguo rĩrĩa tũkuona maĩ mokĩte no tũcokie ngatho mũno, tũkamenya andũ a Jua Kali nĩ megũteithĩka na nĩ megũkorwo twĩna ũtheru. Na nĩ mũradi ũgũcenjia mĩikarĩre ya andũ gũkũ tondũ nĩ kũndũ kũrakũra na nĩ mũradi ũgũteithĩrĩria kinya mĩako ĩrĩa ĩgwakwo mĩerũ. Arĩa marũgamĩrĩire ũtambia ũyũ wa maĩ makĩũria ahũthĩri a barabara gũkirĩrĩria rĩrĩa mĩthiĩre yahutio kuumana na kwenja mĩtaro ya gũtambia maĩ maya. Hizi tunaelekea 90% completed. Of course haiwezi kosea challenges, but challenge kubwa ilikuanga maneno ya traffic management. Because unaona hapa barabara ni unajua tunatumia wheel vya barabara na barabara iko na vitu mingi. So challenge kubwa sasa ilikuwa maneno ya traffic management. But at least sasa tumeshirikiana na wazee wa Kahawa Sukari, police pia tumefanya pamoja. That is why tuko hapa. Ino ni ceceni Inooro FM Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na macio no matomo gũkwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2. Hello Monday. Tukishua shua. Fantastic kuma Doha, Qatar. Huku mushie Richmond, Virginia, USA. Unaikaraga kule Boston. Ona ngogo Joki aliye Ndinazero generator kuwa mwena wa Doha, Qatar. Kufanya kuma Boston, Massachusetts. No tunatukania Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiredia tafarira ya showa Juguna na karibu maingĩ. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingĩ. Thank you. Uria muturathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Nĩ umeri ya mitambiro igagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM
muti munene ikoretwo ri kigunyi kuri aria mahioheirwo ni urugari wa muturire Inoro radio nitukanetie muno nituteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo radio ya Inoro ni irutete ira bata mu maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi ni mucio wotuginotana Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Inoro shesheni ya unduire witu. Wakaiga yo ng'ombe ici ciaku kae citakehenia muno na cianyoroka ngothi kunyoroka kare magutorambiriria guciaka ai ciume igire thiru ng'ombe ici ciaku ciragithararite gutharara kai tarakimenyire thiri ni force 1 ate force 1 ni Force 1 ni dawa ina hinya na yuragaga minyoo ya mithemba yothe uringithanitie na dawa iria ingi cia minyoo ri Force 1 ikoragwo na cobalt na selenium iria itumaga mahiũ magĩe na appetite na oho igateithia kugacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mahiũ na gũtũma mahone na ihenya Force 1 no iheo mahiũ marĩa mahinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na tũcaũ na tũri nawe minyoo mothe nĩ kũnyinamĩria ndathiĩ kũgũra Force 1 Force 1 nironekana na ithimi itiganite cia Force 1 Super na Force 1 Plus duka-inĩ ciothe cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Force 1 kuma Highchem Essentials. Kwendeteta mucere wa nyama anaga mucere wa nyama ilikoni na kaneo kiyori gya coro njega nyonaga ikĩrĩo Wenyu kwagĩra aranga chapo irarindira sukuma sasa rete manasi warĩire ngima tukinyuo ũgĩtia cai niĩ ngĩtia soda ngĩriganĩrwo ona mucere wa mbicori guku kwa Inoro tukwihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia agakena akenjeta tũirio twega Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ Shua Sami Kiambu Ola meoragia Imetuire uru mono mundu uyu Itondo warĩtwa na tũbeco tũnini Kĩingĩria mwĩtĩo nduonaga ndũtarĩ andũ Kĩriganĩrwo thĩ nĩ mũthiũrũrũkano Ũmũthĩ nĩwe na rũciũ nĩ niĩ thanongĩ Nĩũkwenda ũcenjie ũmenye gũikarania na andũ Mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ Igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe Nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka Na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo Kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta ngaita Wĩiguithanie na Jesu tiwe ũgethika Ũhane maina tũbro Arĩ ũgacoco kĩgumo Ĩkana ndamo mobile phone spares Ngai wakũrorire agĩkũiguĩra tha Gĩkuona ũcangĩte kũraya mĩaka mĩingĩ Agĩkinyia mĩaka yaku ya thĩna mũico Nawe ũkĩigĩrwo nĩ roho wa rũtũrĩko Ũkĩona tarĩ we uragia tũkahanda Nĩ tondũ wa mbeca na ndũgathikwo nacio Mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ Igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe Nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka Na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woyo Kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta ngaita Wĩiguithanie na Jesu tiwe ũgethika Nyonaga nginya mũhecimiwa mũgwanja wa Karai Eiguithanĩtie na andũ biũ
gerie muno mundu uyu niguo keonero na ithuĩ tũkĩrathimwo na niguo kamenya Ngai nĩ witũ ithuothe na ndarĩaga kana gakoma kwa mundu nĩkĩo iragia mbura nginya kwa andũ arĩa arogi nĩmwĩtaga Ngai mũgayania wa andũ othe. Mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ tigaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woĩ kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta Ngaita wĩiguithanie na Jesũ tiwe ũgethika. Ego ithe wa Deriki harĩa ũkonera mũreo mwĩre eiguithanie na Jesũ tiga ũguithaga no kũmarema amene ndagethika. Nĩũkwenda wĩcirie mũno mũno mũndũ ũyũ ũmenye tiwe wa mbere kana wa mũico wanaciarwo ithonga na ingĩ no ciraciarwo ũguo wĩrute wa ũnoka umĩra nda nĩgũkagotara ũkarũgũrĩ ũraire mwendia karoka thoko tarĩa ngĩakagũre. Mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ tigaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woĩ kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta Ngaita wĩiguithanie na Jesũ tiwe ũgethika. Mbeca nĩ njega na niĩ ndĩciendete mũno nĩitũmaga ũkĩario ũgathikĩrĩrio nĩ andũ mũndũ wĩ mbeca maica-inĩ ndagiĩkaga na nĩonaga kĩrĩa gĩothe iguagendete bata no kwĩnyihia na gũtĩa andũ arĩa angĩ no menye to mũtwe waku ngĩhumbwo thũmbĩ. Mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ tigaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woĩ kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta Ngaita wĩiguithanie na Jesũ tiwe ũgethika. Sami Kiambo Jesi nĩ abata ĩtambeja wa mimirioni na gĩcure wa Ngesha Ethi Wanjeni ye nĩ ũgethika tigethika ona amaria rĩ nĩ ũgethika aĩ ĩyo nĩ corruption tigethika ona maitha na Karisa ule Apple Studios matigethika. Pipe organ. Oh, is it? Yes. Pipe organ. Oh, yes. Niakuga ati kibodini uko hinya pipe organ. Oh, pipe organ. Okay. Mundu ho uko hinya. Kani handu andu othe ahuria keyboard mwe hetagwo pipe organ. Asha. Hari button ile ya mundu ahinyaga ugacoka hinya namba icio riu. Karehe gita
ikarehe pipe organ, ikarehe kindu gitagwo drum set, tu tuothe ntu indo violin, icio ciothe. Oh, fantastic. Kagioi na music ndu agithikagiriria kindu kumaria makore agethomwo ni asaminduru ariuri 11 na dakika 18 guku ni kwa Inoro gikini githaa gia keri nto kunyita ugeni thini wa giki githaa gia keri niguo tuthie na mbere na gucoacoa kana tiguo ani njitagwo Njuguna wa Wairimu ngina ni njitagwo Karumbu Mukurino tugigucokeria ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria kwa Inoro ihan niguo riuri na ndero turathikiririo nginya nja wa bururi no wageithio ni murage wa Jimradi aranjira Dubai Abu Dhabi. Oh, is it Dubai Abu Dhabi kama mugienda aturehe kuma Dubai muthuri ucio ri ni atuikirie ni atukire na riri gatha ni ndikigwa gekoru gatha ni gatha ni ndehera mbeca icio cia tha ngugura na guku atiriri tariu ria harite ri ni wega riri murage wa kiria metagwo Jimrand Security na ni global ni global ona kuno kwa thiete Jimrand global security no kwa thiete riuri ni wega riri mundu wi muthuri maita maingi ni wega gukoragwo na kanyamu gathaga o kanini ukona tagatha indo ici ciothe gutirĩ gĩkaingĩra matu-inĩ mũthuri ĩno matu-inĩ rĩ no ndehere mbeca na gũkũ ndikaingĩra nĩ ngũmenya gathaa karĩa ngũgũra gũkũ gũthi kũgũrĩra gũthaa ya 10,000 andore ngure thaa ya 150 utuana na ngikienda na manara ma 50 na itera 50 ndikaririe tariurecia muhariri uria tuharite tarini na ingigwo brother yakwa ni wanted ndakimuneera Ndio jamaa wito alijama wito ni wanted ati na bounty na bibia nyingi gite noko muhereria kama ngorite na guku ogani mwira ingira hano tuguga mwira Kilimani police ni muhereria umere riu athuri kirehe indo jihorai ayo na baba mukuru ka baba munyinyi akemweana alewi ikyo muthigari ri ataposta kwao maita kanyite baba wao ekonyita bani baba buri bani lakini poste to kwanyu na baba wanyu ni waikombe na ni ashara ngikira ubundi mweka kabati yori wale no yotiga ile kirafu rahuli abuna OCS egutige tuna gafuruti kanini au buri hori umone makine na muhikio na mwina OCS ija oginyone na msai ani kana akiri kinginya majaji wa makihero barua kuyeheria cira-ini kariu cira ngirehwo kwanyu na jaji ku muthigari ni augaga aca cira ucio ni ndikucira tondu ndina interest yemwe kwa imwe biu ni uramenya wi jaji na babaguo ni mugunda wa tunyana kana wari nginya guka gwa kiuga atiri sister ya muthee yo mugunda nakĩarauga atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu ũcio rĩ kũu haikire rĩ agae kuo nani uramenya baba wanyu niwe mukuru baba wanyu niwe mukuru sita hata niwe munini na baba guo uria rugamĩtie igoti-inĩ rĩ arauga ũyũ rĩ nĩ tata guo kana mami mũnini arauga atĩ ahikire na mũkũrũ abuani ugatuika mwepi mani na mukuru wanyu arugaga sang'aa na nĩ oreretwo nayo awega uri wakora atiri muthigari
Lorele tuona shanga. Na rĩu nĩ kwagĩa rĩngĩ. Na wewe wona wĩra rĩ mũmwanyira atigire wake. Aca. Ani arabu rĩ arugagĩrwo hau kĩanda gĩthaka. Nĩ harĩa mabuva marugagwo. Arĩa indo ciothe ona wanahitha. Mũgĩthiĩ rĩithirĩ mũgũanyu-inĩ mũkĩogua kuone to hau. Ndĩ mũtengeretie nĩũru. Wewe nĩ ũramenya terĩini ya ngũ, ũramenya nginya shortcut. Orĩire mimi rũndire. Aya, no nĩ kada gĩthimo yaneanire ithe. Bairĩ nditi. Agĩethwo. Eni. Ona tiagĩethwo gũtirĩ mũndũ wa mwethaga. Gũtirĩ mũndũ wa mwethaga no kuonania na baba rĩu nĩakanire mũno. Ũguo kwenda gwĩkanĩrwo. Wĩtho nĩ kĩekaga. Athondekaga mbeca biki. Huyu ni baba yako? Bwana, huyu ni baba yangu kabisa. Lakini mzazi, lakini ile kitu naye nafanya hapana mzuri kwa hii nchi. Hapana, hatuwezi kubali kukaa hivyo hii Kenya. Ni ahũthĩire kanda ĩyo kambe gakwa ũrĩ nĩ anetwo matano fake message. Huyu ni baba, hii ni kazi ya baba. Hii ni kazi ya baba hii. Kama mamu wao akiregelwa matano fake. Wewe akiregelwa kabili ya timu ya mboga. Ikigwa ukienda ndo yako ukienda kuotilia vei ila giro matano fiki ukamehutilia ukamirethie thibe kanyama nerire mukari na ugacoka ukaura thimu hau ukauga hari kandero ka hau na nirethwo ihenetie ndu guku na mbeca fiki na ina matano merutaki. Kwa ndũrĩtwo nĩ kanda cia mbucĩrĩ. Arĩ kanda cia mbucĩrĩ kũrana ndabanga. Gũkora ikarĩirwo nda nĩ karigo. Ihũragĩrwo nĩ cikũraga rĩrĩ. Nona kĩbanga kĩrĩa gĩtemaga nyama ũguo. Rĩu kĩmatie na gacuma. Rĩu kĩmatie na gacuma. Rĩu kũraga na kĩu. Na yakĩu kaigua atĩ pa. Ukaishorete gũkũ mani nginya mũgongo no ti ndeme. Rĩu kandeo mani yathire. Ikiona ithe nĩaganire mani. Aya moka makora mashini. Mwaga hapana. Mashini haiwezi tengeneza pesa fake. Ikiuga nini? Iria udini yuka na tumaratathi tuiru. Tuhana riri tuhana carbon paper. Yuka na tumaratathi tuiru na kigwatia mashini. Mani gikaikia gekirwa tiri titi gakiumĩrĩra mũico ũrĩa kengi. Irwo hau. Orio yanyitithĩrio nĩ kĩuga atĩrĩrĩ. Mũndũ ũtatũteithagia na mbia ici ciake bengi. Nĩ kwagaraga gũkinyĩrwo nĩ marabuca. Agakinya kũrakara. No ũneane mũndũ arĩ ũndũ ũngĩhara. Arĩ ũndũ ũngĩhara. Rĩu nake mũrage wa Jimurandi-rĩ. Global Security niĩ nĩandehere mbia. Ndikwenda mathaa mau. Hau rĩ ndũkĩrĩ ũndũ wĩ angĩkĩhota rĩ kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩaremagwo kũheana mbia ciĩ mbia ũkaopti kũheana kĩheo tondũ nĩgĩtũraga ihinda iraya. Ta rĩu ona gathaa gaka njĩkĩrĩte ndaheirwo nĩ gacari kangĩ getagwo Harrison nĩko kaheire gathaa gaka rĩu ndaka mbia cigana tigagorora kana gabecũre no kega ndĩakaririkana mũno rĩ ti thogora ta meciria marĩrĩ makũririkana gũkũgũrĩra arĩwe ũguo tũrehere thaa ndingĩgũthurĩra thaa no kwendete gathurarĩ ndiũke na thaa mũgũrage njũgũ na nore kĩndĩretha thikarĩrie mwana yagĩrĩirwo gũthurĩra aspasi tondũ ikorwo we gũgũbataire gathirarĩ na niĩ ngugĩre gathaa rĩu mũndũ akiuga kĩrĩa atarĩ bakira kati ya suruali na saa utachagua nini? Utachagua saa. Mimi nitachagua suruali. Wewe utachagua nini? Saa. Kwa nini? Mtu anachagua hiyo kitu hana. Mbona wewe unavaa?
gathirari anowega rĩitha ikũmĩria wĩra ndagĩka 27 gũkũ nĩ kwa Inoro twaigua wega mũno tũgĩcũacũa twĩ hamwe Ndero ngũgeithie mũno ndageithĩka ageithio mũno nĩ mũndũ ũgĩtwo Mwalimu Jagan andũ no ndagĩka nini tũkuma moima thukuru kuma mauma thukuru na timo mathaa mau na rĩu rĩ mariumĩro rũciũ rĩ nĩngagũtwara through mũtaratara wa CBC ũrĩa mathukuru marathurwo na ũrĩa gũgũkorwo kũhana ndiũĩ kana nĩ gũtirĩ cukuru gũkorwo ĩrĩ mandatory boarding ona kamwe nĩgũkorwo ĩrĩ boarding no gũtirĩ mwana wa ndĩ ũngĩgirio gũthoma kũu aca nginya Mang'u nginya Alliance nginya Moi Forces nginya cukuru ciothe mwana nĩ arĩtĩkagĩrio thiĩ ndĩ ona akona ya boarding ucatha na rĩu mawagano marĩa mekuo rĩ aya ndĩ mekwendia bangi kũu kũrige aca na kũringana na CBC rĩ nĩ magũkorwo na mawĩra mangĩ ma kũruta tiga kwendia bangi atĩrĩ marĩ thukuru rĩ matiaga kũnyua bangi nĩ kwaga wa kũmenderia aca no itua matuĩte makauga matikũnyua aca nĩ kwaga ona ũngĩmahe rĩ matingĩnyua okay ũndũ ũtarenda icio nĩ ũkahe na mũndũ ũrenda rĩ no arĩmĩetha na mĩone for sure ikũmĩria mwena ndagĩka 29 gũkũ nĩ kwa Inoro na nĩ wega tũkũũrie kĩũria kĩmwe tũkũũrie kĩũria gĩa atĩ hihi nĩ kaũndũ ta karĩkũ ũguo ũraigua nĩko karũgamĩte mbere yaku gatagatĩ waku na kĩoneki gĩaku gĩa kĩmbeca nĩ kaũndũ ta karĩkũ nĩ emergency ya mũhĩrĩga ta ũrĩkũ ũngĩkorwo ũgomanĩte nayo kwa mahinda ta maya hihi nĩ kana gĩa thibitarĩ hihi nĩwe ũtaraigua wega hihi nĩ ũrona atĩ nĩ ũcerithĩirie mbeca cia kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩha nyũmba no ũkona nĩ ndũrire mũno nĩ tũkinyire kũmenana na mwene nyũmba ĩno na rĩngĩ na rĩngĩ ũkaigua atĩ ona mau mothe timo maragũthĩnia nĩ thabarĩ wagĩa ya hi na hi maũndũ mau mothe nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩ ithuĩ na matanya maitũ makoragwo marĩa marũgamaga gatagatĩ wa ithuĩ na matanya maitũ rĩu kĩreke nguhe ũhoro mwega na ũhoro nĩ mwega tu kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari ũhoro ndĩrenda gũkũhe nĩ ũhoro mwega kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa thirikari uga kwa mũhiano mũndũ ũcio nĩ mũborithi uga mũndũ ũcio rutaga thĩinĩ wa parastato uga mũndũ ũcio rutaga thĩinĩ wa honge ngũrani cia thirikari uga mũndũ ũcio rutaga thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ministry uga mũndũ ũcio nĩ mũ DCI ona hihi wĩcirie mũndũ ũcio nĩ mũthigari wa AP kana ũrĩ ũngĩ wothe ũngĩkorwo wĩkaga wĩrungwa rwa thirikari nĩ wega ngĩkwĩre atĩ rĩu nĩ ũkĩrĩ na mũtaratara ũbangĩirwo wa gũkomberwo mbeca iria cigũcoka cirengwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo payslip ya mweri ũrĩa ũkũrũmĩrĩra nĩ mũbango-inĩ wĩtagwo MyMobi nĩ atĩ MyMobi ĩrakũririkania atĩ rĩu we wĩ mwandĩkwo wa thirikari thĩinĩ wa county thĩinĩ wa matũũra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ministry thĩinĩ wa honge mwanya kana iria ingĩ cigĩtagwo parastato rĩu wĩna mweke wa kwamũkĩra ngombo na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ thirikari ngombo icio ũraciona kũhĩtũkĩra MyMobi ũguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩ nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke atĩ mbeca icio cirakomberwo andũ arĩa tu marutaga wĩra rungu rwa thirikari nĩ tondũ gatagatĩ ka indo iria tu ũbataire na tu indo tũnini mũno no marĩtwa maku ta ũrĩa marĩ kĩbandĩ-inĩ wa kerĩ payroll number na namba ithatũ ID number ĩta wĩciria wĩna tuindo tũu tu tũtatũ nĩ ũrakorwo ũkĩamũkĩra mbeca cia gũkombithio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe iria irekĩrwo thĩinĩ wa thimũ yaku ũgwĩka atĩa nĩguo ũtonye thĩinĩ wa mũtaratara wa MyMobi ũkũhihinya *531# ũkũhihinya atĩa rĩngĩ ũkũhihinya *531# ũkũhihinya *531# wĩyandĩkithie wona warĩkia kwĩyandĩkithia apply rũni o rũrĩa ruothe ũngĩigua nĩruo rũgũkũigana kana rũrĩa rũringaine na bata ũrĩa ũrĩ naguo warĩkia gwĩka ũguo hatirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩkũgiria mbeca icio ciĩkĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa thimũ yaku wambĩrĩrie gũcihũthĩra nĩngwenda gũgũthomithia kaũndũ kahutaine na ũrĩa mũndũ areyandĩkithia thĩinĩ wa mũbango wa MyMobi wona wahihinya *531# abo hihinya ũguo *531#
na nĩ wega ngũririkania atĩ andũ arĩa marona ngombo icio kana andũ arĩa marakomberwo mbeca icio nĩ arĩa tu marutaga wĩra rungu rwa thirikari. Wona warĩkia gwĩka ũguo nĩ kũreherwo menu ĩrakwĩra welcome to my mobi. Wona yakwĩra ũguo nĩ gwĩcoka ĩgĩkwĩra civil servants emergency loan. Hau rĩu nĩ menu ici ciĩtagwo pop up menus, ĩgũkana namba ĩmwe civil servants loan, namba 2 insurance, namba 3 buy airtime, namba 4 pay bill. Ũgũcoka ũkĩihũria kũringana na ibata rĩrĩa ũrĩ narĩo. Kwa ihinda rĩrĩ tũrarĩ ũhoro wa rũni rũrĩa rwĩtagwo emergency loan, koguo gũcokia na 1. Wona wacokia na 1 nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, we ndwĩyandĩkithĩtie na MyMobi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, ĩkũria kana nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Koguo gũkũria do you want to opt in, na gũcokia na yes. Yes nĩ option 1. Icoke kũrehere menu o ĩngĩ. Menu ĩno ĩngĩ gũkũria kana wĩtĩkĩra kĩrĩa gĩtagwo mawatho na mĩkana, ona ningĩ kĩrĩa gĩtagwo data privacy policy. Data privacy policy ũguo nĩ kuga atĩ kambuni ĩno ĩgwĩtwo MyMobi hĩndĩ ĩrĩa ĩgũgũkombithia mbeca we mũruti wa wĩra na thirikari, ndĩrenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ kũrĩa ũngĩkorwo hihi wĩna CRB, kũrĩa ũngĩkorwo wĩna mathirĩ, na ndĩrenda kũmenya andũ angĩ o tiga we kĩũmbe. Ũguo nĩ kuga atĩ ndĩrabatara kũhũrĩra andũ kuma contact list-inĩ yaku ĩmerage hihi mũthuri ũyũ nĩ akombire angatia. Rũgano rũu ruothe rũtirĩ ho. Hau nĩ herakũrehera kĩrĩa gĩtagwo pop up menu, ĩrakwĩra wĩtĩkĩre terms and conditions, ona ningĩ data privacy policy ya MyMobi. Warĩkia gwĩka ũguo nĩ gwĩkũrehera menu ĩngĩ ĩkwĩre wĩkĩre rĩtwa, ĩkwĩre wĩkĩre payroll number, ĩcoke thutha ũcio ĩkwĩre wĩkĩre namba yaku ya kĩbandĩ. Nĩ gũgĩkwĩra kwa mũhiano ĩkwĩre confirm details. Wa mbere ĩkwĩre rĩtwa rĩaku rĩtagwo Patrick Karumbo, wa kerĩ ĩkwĩre your personal number ĩno in this case twari ũhoro wĩgiĩ payroll number, ĩkwandĩkĩre hau na ID number ĩkwandĩkĩre hau thĩ. Wona atĩ nĩ wĩihũrĩtie ũrĩa gũbatiĩ no gwĩtĩkĩra, ĩcoke gũcokerie message ĩyo ĩgũkorwo ĩna kodi. Kodi ĩyo nĩ wega ũmĩandĩke handũ nĩ tondũ nĩ ũrĩhũthĩra nĩguo ũthondeke pini. Wĩkĩte ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũkwambĩrĩria kwamũkĩra ngombo ciaku na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa mũtambo waku wa thimũ kuma kũrĩ MyMobi. Kũrĩa kwa MyMobi ũhoro ũrĩa wĩkuo nĩ mũingĩ nĩ ngũthiĩ ngĩkũheaga ikinya gwa ikinya, no ningĩ nĩ wega ngwĩre atĩ kũrĩa kwa MyMobi tũrauga quick cash bila drama, uko sorted. Ũcio nĩ mũbango-inĩ wa MyMobi. Na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Oi. Yes. Nawo yora wala. Kana. Ndio lori ile yako. Nagire lori. Ndagire lori. Okay. Wewe ukaire ture. Kaigana atingĩyũria jama mũkua. Nĩguo. Kagere joga atingĩyũria na mũthai. Marere. Kauma na uniform. Eni. Na kiraoni. Yes. Koya goko. Ndona kirori wekĩigana rĩ. Ndeciria gĩkae nyamundu ndacoka ndahora kena kĩraoni rĩ ndera kuria atĩrĩrĩ ũrĩa wĩna thĩinĩ nĩguo mankus hũthĩra akiri tiko karakũrũgamia nĩ kĩrauni kĩrĩa kararũgamio nĩ kĩrĩa gĩkabakĩte. Yes. Rĩu no wahonokia itũrĩ. Yes. Ndũthiĩ ũkĩmeraga nao mabakĩtwo nĩ matu-inĩ. Nĩguo. Kama gĩikarire ta andũ a ndũrĩrĩ. Nĩ ũhoro. Iyo na marĩngĩ magakĩrwo nĩ niĩ ndakinya break ndarũgama na steering. Na nĩ kana. Nĩ rũkenge. Nĩguo. Nĩ rũkenge. Nĩ kĩongero. Kũringana na mĩaka nĩ kĩongero. No ndarũgama na steering. Ndeka atĩa? Wakinya break. Rĩrĩa arĩa othe moigaga mwathani agocwo atĩrĩrĩ matu-inĩ thutha waku ũrĩa kana kau thirikari yothe thutha wako. Nĩguo. Tigai guoya. Andũ matikĩiguire guoya mũno. Yes. O rũrĩa rwainwo rĩ makaina. Nĩguo. O rũrĩa rwakwĩrwo rĩ makamũkĩria. Matarakĩmenya ũhoti wao. Matiramenya ũhoti wao. Kairĩtu kau rĩ nĩ karamenya kĩrori kĩu kĩngĩtinangio rĩ no hoime kairĩtu kau thĩinĩ wa kĩrori kĩu tũirĩtu milioni ĩmwe. No gego ikire. Koya guoko ũguo. Nĩ karamenya ũhoti wa kĩrauni na uniform ĩyo kena. Rudia maka. Oh yes.
na riu ri kai kiumia niguo ngahunjia niguo kura Joy Center niguo ngahunjia mohoro wa hinya yes ule wi thutha waku mundu ri ni menye nya uthamaki-ini uyu wa Ngai ri menya wiu one wamenya wiu ri tondu tungi tutire kugiaga riu ri kaire tukugwa tingitigira kurugamia kirori kiu tondu ni koneu uthamaki-ini uyu tareke ndikirurumie tondu nikio ndina kio tuonane rucio reke ngweterere thank you kingiria kururuma ri ngigutindike acha keke ndukuhota ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro ukurite urete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urete na niumeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira ugati ona imuka nicioka itingirwoinainia Kithukuru Nyandarua nitutiaga ni Inoro tukihingura kiroko tuhinguragira muti munene ikuritwe rikigunyi kuriaria mahiuheirwo ni urugari wa muturire Inoro radio nitukenetie muno nituteithagia muno tondu hari kumira kaundu nimatengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga nimakinyire mbere itu uguo radio ya Inoro nirutite wira bata na maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi mucio wotuginotana unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ya unduire witu gitagwo Benjamin Owangari mumbui wa mbari ya mbu gikoyo oi na nona nitakurete wegai ni kurete na mbura nere irio ndihana riua bare mbura matioraga baba niguo ni oka riu ri nituraririe oro wa gikuo noria gikuyu machakayaga urakiuga mundu guthikwo ni gitonga kana ni ngui cia nyimbo kana ni njamba eguo na ate ngaigua atiri ate nyumba iyo yakwira mundu ni guthingurwo na haha thutha tondu gukwa nduguthamwo kana atia Oroje ko makirie mundu gwetwo Kimani wa Boroi na no wari kanjura tere kwa Rwesabu na kirio mwandiki wa mabukui arajira ngari kari ria ngiandikire hau wa Boroi wa bona mwandiki mukaru na niendete ruthiomi na muthuri we hale thaba gwetwo Kimwanga na ni muthuri wa kiama makiwa kuria Kahumbu kana kuria Kabaoha niguo undu ucio no amariturire muno riu ri wokana mbugu yari ndino turaririe horo wa aria marathikwo ni ang'ania ri ndakuria nyumba tondu ni yakuirwo ya lingorwo na guku thutha nyumba iyo yatuagwo yetagwo kigi gikuma hau ngiakwirire mundu ndigatura mundu ringi riu nikio hiti yoke ruta mundu na no tiothe marutagwo ni hiti acha ni tondu akuo tuko akwa gukio hwaini andu magithie mamutige no enda ijange makura kana mamro ala matigagwo nyumba kana magatona hau gathaka-ini riu nigetha hiti yoke amu tondu ngiarire mundu uri muoyo acha riu gitumi gia karima keo ni tondu cia juja na ku thutha ri wena irima iri akurutirwo ni hiti niguo yaroka guthario tondu yatuika kigigi na gaikara muno hau hatari hakwo nyumba ingi ona katahe gwakwo hakwo hagia na gikuo riu neheragirwo ona gikuo gigiokire mucii taru andu matiakite micii yaku kwa wariiri wagithambagwo wathio giikaro kingi na gikarahurwo ni athuri akarutirwo igongona tondu gikuyu ikuruta igongona handu hatari hake ri ni gutherie to hata ko hatigirwo ri iganjo ni tondu wa gikuo riu nao haria wathie noguo weka ugatheria ugaikara tondu hatigirwo nu uhoro ucio wa gutheria nyumba kana kwerera giikaro kiraikaragwo kana nyumba irakwiriirwo kumitheria ona umuthi wari mwikirire ni gikuyu tondu woneka ta ngomi ciokoro hau kana cioka muci ucio na kaina bana kuu indi ndire kumenyera minire atokiaria horo wa irima riu kana ni cira uriku ni honguragia kana ni guthama no ni ndagitaukirwo indi nyitithaniria na ri naguo muci uyu ri gwatuika mundu utetainwo naguo ndagatonye
nä handa gå ithegere å må harä a ithegere å må rä nä handå nä getha kuonane kwäna ngomi nyå må gå nä getha kå gä korwo kwäna irio mareherwo we må koroku ndå gakirie å tigane nacio tondå andå acio nä o makuä rä irwo marä ningä gå tirakio mwaki tondå mwaki wakagio kå ndå kwäna gä keno kwäna ndä a kana iruga rä u nä kä o gä atå ma mwaki å hore nä kuonania maå ndå mothe mao nä makiru kwäna kä a menakio na kä hingo nä kä ambå rani wa ndä rakå rie igiriria må ciä maå ndå macio mothe mekagwo nä gä kå nä getha ndå gathiä kå tukanä na tukana å rä a nene nao warä må giro gå tukana nao ithuä ndiakå menjagwo gä kuo makenjwo njuä rä macoka makakwo magutanä ra må ndå wao agathikwo kana gaikä rio iti nä getha kä ndå kiu gä tuĩke nä gä athira ona athuri a megå thikanaga nä macokaga magathiä rå ä magethamba nä getha kä ndå kiu gä gathiä na rå ä gĩgatuĩka nä kä ora nä gä athiä tondå warä må giro kå ingaingä ra må ciä wä gä kuo woneka to gå kua nawe kana to gå twara gä kuo tware kwanyu å rä a må thä andå marä aga mathiko irä tarä batä gä kå gä tä kä tie atä warä indo icio kä rä a warä a kå u watwara kwanyu ona irä two må cio nä makanagio kå rä a maikä te matigakunyane mbakä matigakunyithie mbakä arå matigakunye mbakä ningä namo mahiå nä mamonanagio makaigwo ici ndenge kando ndegwa kando gå tikagå ciarwo mahiå makarutwo igongona kundu kwari gikuo na maciarirwo kundu kwari kundu guciarithania gikuo kwari gwitigire muno guciarithia gikuo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi no tuma nake guku kwa Inoro FM gitagwa Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya mbu na nindi kamwe chabuno kiroro manyambo kiroverema ucio niguo unduire witu Rĩu tena ndagĩka 16 mbere ya thinacara hwainĩ gũkũ kwa Inoro mũthenya mwega wa Monday Monday rero ngũgeithie na mũndũ gwĩtwo Gakunyika kwa Jeni arauga ũgeithio mũno ndagĩthika mũno Gakunyika ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kamanu ũkũmũgeithia ndagĩthika mũno Oscar Irimũ nĩ agũtũmanĩte na ngeithi iria ciĩtagwo kĩondo rita cia gĩcicinga kuga atĩa nĩ kuga kĩondo rita rĩ nĩ kĩndũ kĩiyũire igũrũ biũ kwembembana ni to the brim kwembembana rĩu ndĩ nakĩo nĩ gĩitĩkĩrĩire nona ũrĩa nĩ ta kĩu ngĩheo kĩembemba-inĩ nona kamũkimo ũheo thani ye mbemba-inĩ kaihũri kembemba-inĩ no ũcũrũ kĩembembana rĩu ũcũrũ nĩ ũgũitĩka rĩu ũcũrũ no ndugie atĩrĩ aringa kiuga rita to the brim nĩ tũgĩhũrĩtie nginya rĩrĩ kũrĩa kũnyitagwo nĩ ngunĩko kũngĩnyitwo nĩ kũihũra to yani nĩ ta rĩrĩ nĩ ũcũrũ ũtangĩreherwo nĩ mwana abana no nginya ũrehwo nĩ mũndũ mũgima thakainĩ ya ng'aũre agĩithio nĩ wa Faith wa Pesi Shamata agĩithio nĩ mũndũ gwĩtwo Jacinta Mutua Magi Macharia arauga gũgeithio mũndũ gwĩtwo Mwangi Richard Joy Diana anasema nkusalimie nimesalimika acoka agĩithio mũno nĩ kairĩtu gakoragwo kũrĩa gwĩtagwo Jeda ndagĩithĩka mũno karĩ Jeda Mary Maria arauga ũgeithio nake mũndũ gwĩtwo Mũrage rĩ wa Modern rĩ hapana ti wa Modern rĩ wa Jimradi auga atĩrĩrĩ nĩ ahĩtĩte na akarũma kini atĩ kũna nĩ egũtigĩrĩra atĩ nĩ arũgama na injiri nĩ ũndũ wa itũmi ciaku cia lamentations na ndiũĩ kĩni tugaga kũrũma kĩni nĩkĩ we nĩ ũkũrũma tarũma kĩni ndũngĩrũma ũguo tugaga atĩrĩ mũndũ ũcio nĩ arũmĩte kĩni nĩ atĩa teka ũguo kũrũma kĩni ndiũĩ kĩu nĩ kĩni kĩu nĩkĩo gĩkũrũmendaga kũrũma kĩni ũrona guo hĩndĩ wenda kwĩrutania ũgĩcimba kana ũngĩhũra kabombo ũngĩhũra kabombo nĩguo arũmaga kabombo takĩwĩkia ũngĩhũrũkia namba 19 ũngĩhũrũkia namba 19 ĩra kũhũra kocoho
kana weekend Saturday kegari Saturday ka mafundire ukihura kabobo omukoro mekebi Urigo ugebe baizo kaito ikakompelo ke beba Hello Jumare ni kohora wakuguru Sipopo Kiyaki Uliyo kareka no biko jigi kali zako hari no aha hari no gilmagio naja Wita mehurire magie dagia tutahage wali yakuguru iyo ni maiteri jagi bebana ikimire mwera ndeka 48 na ninaigwetho gugeithia muno ndageithika riri ni muthuri ungi witagwo bogo ri makoragwo nduka-inĩ yĩtagwo Glory Glory ni Glory General kana Glory Stores ndameta Glory Stores makoragwo hau kwambira na twari nake weekend ya njira atiriri na ukiririkana kungeithĩria mũkũrino ndageithĩka muno bago aliniambia nikusalimie salimika sana na rĩu twatuna ndeka 49 ni hetũkĩte thutha wa thaa 11 ndeka 11 mbere ya thinacara hwainĩ twambe tũgũcokia rĩngĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa Mai Mobi ndĩrenda gũkũthomithia ũhoro ũyũ no rikĩrua guo nĩ nyoteire gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wataũkwo nĩ riboti ĩno yumĩte kũrĩa kwa Mai Mobi reke nyambe ngũcokie na thutha makinya ta matatũ tu Mai Mobi nĩ kĩĩ kĩu nĩ kĩũria kĩega Mai Mobi nĩ ũtungata wa ngombo kuri andũ arĩa mandĩkĩtwo na marutaga wĩra rungu rwa thirikari kana nĩ parastato kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo borithi kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ministry o harĩa hothe mũndũ ũcio angĩkorwo akĩruta wĩra no arutaga rungu rwa thirikari ucio nĩwe ũrakomberwo mbeca nĩ Mai Mobi ucio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ ũrĩa ndĩrenda gũgũcokia na thutha kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa Mai Mobi nĩ kũhũthũ mũno nĩ tondũ gũtingĩnina na ndagĩka igĩrĩ no ngemwe tu tondũ no kũhihinya *531# *531# wona wahihinya ũguo thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ kũreherwo makinya marĩa ũrenda ũthiĩ ũkĩihũragia wambe wĩyandĩkithie ũcoke rĩu ũhoe ngombo wona wahihinya *531# ũkwamba kũreherwo menu ya mbere nĩ ya gũkũnyita ũgeni na ya gũkũreka wĩyandĩkithie ũguo gũkwĩra welcome to Mai Mobi ĩcoke kũrehere list ya maũndũ marĩa ũngĩka ũgĩthuri ũrĩa ũkwenda wa kerĩ nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ ndwĩyandĩkithĩtie na Mai Mobi koguo ũndũ wa mbere nĩ kwamba kwĩyandĩkithia ikũrie would you like to opt in ũgwĩkĩra 1 nĩ kuga yes wona warĩkia gwĩka ũguo nĩ gwĩkũrehera menu ya gatatũ ya gũkwĩra atĩ kwĩ mawatho na mĩtaratara marĩa mũkũrũmĩrĩra ma gũkombithania mbeca icio hau naho nĩ ũkũ accept warĩkia gwĩka ũguo wĩihũrie rĩtwa ũreherwo menu ĩngĩ wĩihũrie payroll number ũreherwo menu ya gatatũ wĩihũrie ID number nĩguo kũrehera ciothe menu-inĩ ya kana nĩgetha ũconfirm atĩ nĩcio wona nĩcio ũkũhihinya accept nĩ option 1 wona ticio gwĩkĩra decline nĩ option 2 ĩgũcokie na thutha nĩgetha ũcokere rĩngĩ wona wakora atĩ nĩcio nĩ gũkũrehera SMS ĩno gũkorwo ĩna kodi ĩrĩa nĩ ũkũmĩkobia handũ hihi no ũmĩandĩke kana ũgo thimũ yaku nĩ smartphone wĩre ũmĩre copy wona warĩkia kũmĩra copy rĩu wacoka rĩngĩ o harĩa tarĩ gũcokera rita rĩa kerĩ rĩu nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ irenda wĩkĩre kodi ĩrĩa ũtũmĩirwo nĩgetha ũcete pini waseta pini wa confirm pin rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ wambĩrĩrie gũkomberwo nĩ Mai Mobi mbeca ciaku wambĩrĩrie gũkomberwo na nĩ wega ngũhutĩrie ngwĩre atĩ interest ya mbeca iria ũkombete kuma kwa Mai Mobi nĩ 7.5% iria cirarengwo hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ tondũ cirekĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũtambo waku wa thimũ ũkahingia mabata marĩa ũgũbataire mbeca icio igacoka kũrengwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo pay slip ya mweri ũrĩa ũgũcoka ũrũmĩrĩre
hari uguo kihinye star 531 hash star 531 hash ane wega nguririkanie ati no aruti a wira a thirikari makoragwo magikomberwo ni mubango uyu wa My Mobi. Kihinye star 531 hash wambiririe kwamukira ngombo kuhitukira My Mobi. My Mobi quick cash bila drama. Uko sorted. Star 531 hash My Mobi quick cash bila drama. Wewe uko sorted. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Mubikirwa hagoyuka muno makiria nagwa mukirano yo gatwaruke shibe no no guno muga muri uri mburaga nikiradumo ani gara kaige ati guno muga muri wabagerwe kumoro meshire tuikorokete guginya rorwara rwa kuguru nari mune koraga ati hindire twakora ni turari tuhuriwo na tukabye na madina ma meshire maigi ona kana dine kugye na stress kuri yabudokagiye ginya quality ya muturire witu wa ukureine ne ya mututie fagiretoria nini bende tugire ngeno wa CIC jipange Personal Retirement Scheme eno ni kuma CIC Insurance Group. Wena shilingi 500 peke yake no abirige gufagira miaka yaku etikira ukeha hanigeza tufage ona kana tuye kindu kyo kurine wito kugerera CIC jipange Personal Retirement Scheme iragira kurati ni CIC Insurance Group na nitabu mwe de horoma kiri etikira kumatumira kibo pension kuri 22472 CIC Insurance Group. We keep our word. Dr. Eva Jega niwe tuna kamudinya umudi na niwe ware makura godini wa panelista kana panel ya CIC Insurance Group. Haya, Dr. Eva karibu sana studio Shonero FM. Reje muno wabonye. Na mareto kuru na mudenya umudi ni goda kiumya gike tukoro skiroro horo yu murimo wa shukari. Orora hetuka mushomwe wa kerewe na murimo wa shukari dine wa kirima. Reje muno wabonye. Murimo wa shukari ri. Ukaga ni ndwa mwiri kuremune kuthondeka hormone yitagwo insulin. Insulin ni iteithagia mwiri gucina irio. Irio ciukaga igatuika shukari. Shukari ucio warema kumuthika ni mwiri ri. Tondu na insulin ri. Ke mundu eragwo ena shukari. Koguo tuwitaga metabolic na endocrine disease. Pancreas ni organ yitagwo endocrine. It's one of the endocrine glands. Ili kwemone kuruta wira mundu kaya shukari. Oguo tu. Na ruhidire hitarige turagwa tiriri mundu uyu ena shukari andu munogeragia kuyuria tiriri irehagwo niki shukari ugitugutaririo thubani nako yes tondu nikugite na mithi nyingi muno cigi murimu wa shukari kire hari shukari ni riri ndimwe twambaga ona tukiarire murwaru tumoragio ciuria cihana unigire tumenye kuria umire family yanyu ni kuri mundu wa ogite na shukari tondu ni twikaga ni a family lineage kana genetically acquired condition tutibitida kumita disease sugar condition to ni hota guthondekeka ni mundu aikara mwega iyo ni imwe gwako ni family history indo yingi gushoka gutiranya atiriri nukoretwo ukona mwiri waku ni uthito kaniniha kiro uri urakoragwo iyo ciga cia kwikanoga tondu no mwiri wananiha muno ri to pancreas inogaga ona joints ona ngoro ukagwa ringi mundu na blood pressure nundu wa kuongerera weight tukoguo tuga obesity kana excess weight ni kosaga mwere shukari undu ungi ni riri ni gukorwo unyuete dawa iriho icihari shukari na dawa imwe notorious muno ni cio ciitagwo steroids na kaingĩ andu aingĩ mundu yothe tahagata kale ka blue haya pharmacy andu makanyua kidutho na tondu nikatawa tugeta ka magic tondu kahonagia kinya asthma gakahonia joints gakaheria ruo no nito kaginywa gatari githimire na notagwo ko monitoring ri nikari hari shukari undu ungi kindu gikuringa pancreas yo kana rwaru kana cancer kana damage ya injury ni gutumake shukari waku haishi iguru kindu kingi tukwe type ya diabetes utaga gestation na ndiko kwa ruhorisho ni tumaga andu aria mena predisposition kana mena family history ri ugiatuka pregnant mutumia tuka pregnant stage yori shukari ni thiaga iguru on high mirimu ingi yukaga igituma treatment yao ta cancer treatment imwe ni tuma shukari iguru ningena na mirimu ingi ya drugs citu cia endocrine ta ya thyroid ni tuma shukari iguru niguo na mishoni maundu mamwe hitarigi megutuma ni bina mbere na gutigira ati Dr. Eva Jega direka mu studio tatuthomithĩtie mĩthemani na ũhoro wĩgiĩ diabetes kĩhinyio ũmwe wa panel-inĩ ya gũkorwo atĩ nĩakoragwo rungu rwa marĩgĩtarĩ a CIC Insurance Group tĩtagwo Wambui wa Mũturi na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo.
ugima wa mwili wareherwo ni CIC Jipange Personal Retirement Scheme kuma CIC Insurance Group. Hihi no wende gukahurũka wĩra wega ũhoreire? Rĩu na CIC Jipange nĩũrahota gwĩbanga ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Ambĩrĩria thabarĩ yaku ya mũtũrĩre mwega wa thutha-inĩ na njĩra ya kũiga ciringi 500 o mweri. Wĩbange ũmũthĩ wĩige mũthingi mwega na mũrũmu wa thutha-inĩ. Kwĩgwatĩra CIC Jipange tũma kiugo pension kũrĩ 22472. CIC Insurance Group, we keep our word. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Rĩu tũna ndagĩka igĩrĩ itigarĩte mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inooro, na thĩinĩ wa ndagĩka ici igĩrĩ itigarĩte ĩtĩkĩra tu tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa mathabu-inĩ ma MyMobi. MyMobi ĩno nĩ mũtaratara wa gũteithĩrĩria andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari kwamũkĩra ngombo iria ciĩtagwo emergency loans. Atĩ hihi nĩ wagĩa na ibata rĩa hi na hi ũtegũbangĩire kana rĩtarĩ thĩinĩ wa budget yaku, ũkaigua atĩ ibata rĩrĩ no mũhaka ũrĩhingie na hihi ndũrĩ na mbeca kwa ndagĩka ĩyo, ũndũ ũcio ndũkae gũkũmakia hĩndĩ ĩngĩ we wandĩkĩtwo nĩ thirikari. Ũkwaga kũmaka nĩkĩ? Ũkwaga kũmaka nĩ tondũ nĩ ũraheo ngombo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa thimũ yaku, ũtegũbatara mũndũ wa gũkũriba, ũtegũbatara mũndũ wa gũgũcainĩra, ũtegũbatara mũndũ wa kũrũgamĩrĩra, ũtegũbatara kĩndũ gĩgwĩtwo gũkorwo wĩna certificate ya gũkorwo ta thĩinĩ wa CRB. Mau mothe matirĩ kĩndũ marabatarania. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gũtikĩrĩ handũ hangĩ hegega we wĩ mũruti wĩra thĩinĩ wa thirikari ũngĩona ngombo angĩkorwo ti MyMobi. Thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa MyMobi nĩ wega ngũririkanie atĩ mbeca iria ũrakomberwo ciĩkĩragwo thĩinĩ wa mũtambo waku wa thimũ, kana nĩ mũthenya, kana nĩ ũtukũ, kana nĩ weekend, kana nĩ public holiday. Ndũrĩ na mũthenya, mahinda ona mamwe ũhingĩrĩirio gũkomba rungu rwa MyMobi. Ũgwĩka atĩa? Ũkũhihinya *531#. Ũkũhihinya *531#. Wona warĩkia kũhihinya ũguo, wĩke application yaku kana ũkombe mbeca iria ũbataire. Wona wacikomba nĩ wega ngwĩre atĩ igwĩkĩrwo thĩinĩ wa mũtambo waku wa thimũ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Nĩ wega ningĩ ngũhutĩrie nguongerere atĩ mbeca icio irakomberwo rungu rwa mũbango wa MyMobi itibataraga atĩ mũkorwo mũyaine na mũndũ ona ũmwe nĩgetha ũciamũkĩre, kana ningĩ icokaga kũrengwo thĩinĩ wa payslip yaku ya mweri ũcio ũkũrũmĩrĩra. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũngĩgĩa na ibata rĩa hi na hi, nĩ wega ũkombe kũhĩtũkĩra MyMobi. MyMobi hihinya *531# o rĩu wambe wĩyandĩkithie, ũcoke ningĩ hihinye o *531# woe rũni rwaku wambĩrĩrie gũkomberwo mara moja. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega tũkiuganĩre atĩ MyMobi quick cash bila drama uko sorted. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ, twambe tũigue matemo na twacokereria getha kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ, njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Good evening. Inooro Mogene Mutare Inooro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie ateti matige gũtheremia ũteti ũtarĩ na kĩguni, akiuga ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrutĩra mũingĩ wĩra. Akĩaria mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gĩikaro na arĩmi a kahũa, Kindiki ningĩ nĩ ateterithĩtie wĩheani wa thirikari arĩ kũng'ethanĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩguna na thithino ya arĩmi. We are very clear na tunasema kwa sasa ni kazi kwanza, siasa baadaye. Murenda wera andu a Kirinyaga kana murenda siasa?
Unajua kuna watu huko Nairobi wanasema wananchi wanataka mambo ya siasa, wajue nani sijui atakuwa kiti gani 2027, nani atakuwa MCA 2027, nani atakuwa governor, MP, nani atakuwa rais. Hiyo ndio kazi mnataka saa hii? Shana na kateli ya passport, sinyoreshana na ile ya shababu ya Lamu. Kweli si kweli? Sasa nitashindwa na kateli ya kahawa? Hiyo ni mambo kidogo, tutasukumana nao mbio kama gari ya miraa ama muguka. Arĩmi a kahũa wodi-inĩ ya Gĩtugĩ mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a na arĩa matwaraga kahũa kao gĩthĩ-inĩ gĩa Kagumo kĩrĩa kĩahingirwo rĩu nĩmakaire thirikari hamwe na atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ mwena ũcio mamateithĩrĩrie ũrĩa mangĩhota gũcokerera ũrĩmi wa kahũa na mahingũrĩrwo gĩthĩ kĩu werũ. Na ta ũrĩa Victor Kennedy aratarĩria, arĩmi acio maugĩte matiganĩirie ũrĩmi ũcio wa kahũa kumana na marĩhi moru marĩa magũragĩrwo magetha mao namo. Mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari nene rũhonge-inĩ rwa kahũa nĩmo macũngĩrĩirie arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mega. Njĩtagwo Grace Wanjikũ wa Maina, tondũ wakwa nĩ marĩhi ma kahũa ihinda-inĩ rĩrĩ karĩ igũrũ mũno, ũguo naniĩ ngaigua ruo tondũ naniĩ nĩtahandĩte kahũa. Nĩ ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie arĩmi a kahũa na arĩa mendagia kahũa kao gĩthĩ-inĩ gĩa Kagumo Gĩtugĩ ya kĩanda gũcamĩrwo amu nĩ matiganĩirie ũrĩmi ũyũ kumana na marĩhi moru. Kĩonere maciria nĩ twakoretwo hĩndĩ ya mbere tũkĩrehe kahũa na njĩra njega, no nĩ gwakinyire hĩndĩ tũkĩrĩhwo na ciringi 2, twarĩhwo na ciringi 2 arĩ o kiro tũkĩhuana ta twakua ngoro. Arĩmi aitũ othe makĩhuana ta magũkũra ki kahũa, no matiakũrire na mekire nĩ gũtiganĩria matiganĩirie kahũa kau. Ona gĩthĩi kĩao nĩ mahingire na rĩu gĩkoretwo kĩrĩ gĩtumĩro kĩa ekinaĩ. Marauga kumana na ũrĩa kahũa kararĩhwo nĩ meharĩirie kwarahũra ũrĩmi ũyũ matũra-inĩ maya mao amu tĩri wakuo nĩ wa kahũa na ũrĩa marenda nĩ kũhũrwo njeki na mĩngũrwa ya kahũa na gĩthĩi kĩao kĩhingũrwo nĩ andũ a wendi mwega hamwe na atongoria ao. Tũngĩteithĩrĩrio nĩ twĩharĩrĩirie gũcoka mũgũnda, niona tani nĩ handĩte itina ciakwa cigana ũna na nĩ njũĩ kũhĩtũkĩra gũteithĩrĩrio kũrĩa tũgũteithĩrĩrio nakuo nĩ tũkũruta wĩra mwega. No ithuĩ ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ, korwo thirikari kana atongoria tũthurĩte matũnyitĩrĩra gĩthĩi gĩkĩ kĩriũkio no tũkene tondũ ta Gen Z ĩrĩa ĩkuo nĩ meharĩrĩirie kũhanda kahũa. Esbon Mwangi ũrĩa nĩ mũikari gĩtĩ wa thothaitĩ ya New Kirĩti, ĩmwe ya iria cirarĩhirie arĩmi ao wega nĩ amacereire kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa gũteithio mekĩre mbeca mũhuko ta Kenya arĩa angĩ, akiuga mangĩhanda kahũa kao ta ũmũthĩ no mĩaka 2 tu gakorwo gagĩkinya gagũtuo. Ĩria no mũno ya Gĩtugĩ ya kĩanda rĩera rĩrĩ nĩ rĩa kahũa, tĩri ũyũ nĩ wa kahũa. Kahũa gaka nĩ karĩa wiguaga gathiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo capping, nĩ kahũa karĩa karehaga mũcamo ũrĩa mwega mũno. Koguo andũ aya korwo no mateithĩrĩrio na njĩra nene, o ta ũrĩa tũraiguire president agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ araragia ũhoro wa seedlings na tũngĩenda seedlings icio ciambe cirehwo gũkũ Kagumo. Noro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambĩri Njagĩ nĩ akinyire igoti-inĩ rĩa Kĩrũgoya na thitango cia ũhũthĩri mũru wa wabici rĩrĩa arĩ gĩturwa-inĩ kĩu. Ndambĩri akinyire mbere ya mũcirithania Martha Mũtuko kũrĩa igoti rĩtarĩirie atĩ kũrĩ tarĩki 22 mweri-inĩ wa 2 mwaka-inĩ wa 2019 na tarĩki 5 mweri-inĩ wa 7 mwaka-inĩ o ũcio nĩ gwatĩire mbeca ciringi mirioni 750 kũgerera kambuni ya Justam Enterprises Limited kũgerera kandarathi ĩrĩa yahetwo kambuni ya mũrũ wa nyina na mũtumia wake Peter Meni Mwangi. No Ndambĩri nĩaregania na thitango icio na arekererio na bodi ya ciringi mirioni 1 kana mbeca baribari ciringi 200,000 nginyagia tarĩki 11 mweri-inĩ wa 6 mwaka ũyũ hĩndĩ ĩrĩa cira wake ũgathikĩrĩrio. Na mawakiri yake matongoretio nĩ Baptista Kanga maugĩte thitango icio icogeretwo kĩũteti. We believe, as today's papers were saying, that this matter is political. We have no doubt about that, but we are also sure that we shall be able to solve it. The charges preferred against our clients are totally false and malicious, tendentious and contemptible. This matter that has brought us to court, we received consent from the DPP sometimes in March. The two have been evading arrest, and as at last week, when we uncovered where they were heading, they went and obtained anticipatory bond
Fortunately, the court also considered our side, and they said that they'll be processed and be brought to court on the 15th. That was last week. Unfortunately, they all maybe conveniently became sick. They were hospitalized. Fortunately, they came today and were able to do what the court advised us to do, process them and arraign them in court. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Round free. Hello Monday. Tukishua. No one time for no going away. Watch a smile on the people's face. Blessed love, this is the real things from August. 1 million, and I will never ever listen to another. I only listen to a real. Sure. Not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know what you're trying on the biggest, baddest radio show in Africa. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and dancing to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Young Virgo. Tell the master don't remember that's how you be dealing with Aga. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Brown. 82, I don't mind just say so. Sure. Nimesiwa jomo sito. Nitamu sana nitamu. Sukari, rege sukari. Jitago hudunayo. Liko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. They're listening to Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it with Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Brad Kenya Shua na Jehona hawa gimona karibu mwoko ino. Keep it up, Martin and dancing to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Tukona huwa elimu. Nakampo mokurino. Tukishua. Love you. Ngorono ya Wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi kwa muthikiriria wa Inooro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya Wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Akenya arĩa marutaga wĩra nja wa bũrũri bilioni 55.6 thĩinĩ wa mweri mũtukuwena mbeca iria ciambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 6.4 harĩ igana ikĩringithanio na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku. Ndũmĩrĩri kuma gwĩ bengi nene ya bũrũri yonanĩtie mwaka mũhĩtũku Akenya acio matũmire bũrũri-inĩ ciringi bilioni 656 ikĩringithanio na ciringi bilioni 585 mwaka wa 2023. Mbeca icio nĩ cikoretwo na umithio harĩ gwĩkĩra ciringi ya Kenya hinya harĩ ũcenjania wa mbeca ingĩ cia mabũrũri mangĩ hamwe na gũteithia bamĩrĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngorono ya Wonjoria. Matũra maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa mũgarũ na ũrĩa no kaunti nini mũno kuma gĩtarũ gĩa kĩrĩma mararĩmaga kahũa kau. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura augĩte kaunti ya Kericho ĩrorete kũhĩtũka kaunti ya Kiambu harĩ ũrĩmi wa kahũa kũrĩa ũrĩmi wa Kiambu ũthiĩte na mbere gũkundera kuma na gũkuhĩrĩria taũni. How about new counties that want to do coffee farming? A case in point is Uasin Gishu, and as a result of this, we expect a lot from Uasin Gishu and also Trans Nzoia counties and even Bungoma and other places because of the reduced acreage in the traditionally growing areas like central Kenya. Mwaura nĩ acokete akauga thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya gũkũgacĩrithia magetha ma kahũa mbere ya kendetio nja wa bũrũri. The government has been able to give over 200,000 seedlings this year and another 5 million will be given next year 2026 with a view to distribute over 20 million seedlings. The government has also set aside 500 million to encourage coffee farming and another 2 billion shillings for coffee pulping machines so that then we are able to go back to
where we were before as a country. There was a time that coffee was the biggest foreign exchange earner, and it has since been overtaken by, for example, foreign remittances that are giving us up to $4 billion, almost 600 billion Kenyan shillings. So that's where we want to go, because when you have coffee here and then we also, packaging it here, that's why we can reduce the cost of packaging in paper. We are proposing that in the finance bill, so that we have value addition here, value chain addition. We have them, so that we create more jobs for Kenya. So na mashini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria uharĩrĩirwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩũkũhota kwĩrorera na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ ĩyo yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Rĩu kwambĩrĩria ku ũcio nĩ mwana thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku. Haya, koguo kwĩna MyMobi, ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na wahoya ngombo ũratũmĩrwo thutha wa mathaa 24, mbeca ikaingĩra M-Pesa-inĩ yaku hau na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. No one got time if you're going away. Watch a smile on the people's face. Blessed love, this is the Thieves from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Rogo yitu, itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and dancing to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naivu, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Swimming Virgo. Tell them I see them remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa John Washito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila ukwagara. Na siya kuraya. They're listening to Shua and Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel King Selassie, Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Kariba Mũkũrinũ. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Kariba Mũkũrinũ. Tuge Shua. Love you. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua. All pirates, yes, they rabbi, sold I to the merchant ships. Minutes after they took I from the bottomless pit, but my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom
'cause all I ever have, redemption songs. Shua kwendeka kuika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Yes, the rabbi sold I to the merchant ships. Minutes after they took I from the bottomless pit, but my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our mind. Oh, have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop at the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Yes, some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs. All I ever have, redemption songs. These songs of freedom, songs of freedom. Ruciaro rwa marwa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Atiriri Living Sweet Sounds etagwo Bob Nesta
Marley atuikaga atiriri niwe all time great niwe got ya mchezo wa reggae the king of reggae ati wajirite kwina hindi okite guku Kenya nini yokite hindi ya muthe na kina muno hindi ya Jomo daimire abana dagatia akinyire airport akiuga amemudie Kenyatta sasa kujiriburi na Kenyatta kera wona amemudia makuru asoge imewega rubiruri rugibalwa thira rothe rero cialo rugibalwa thira itirwe ruwe tondu bagwitiria mundu amudia ndukuru ni gwaina nawe Agero ni buze don't good don't move that we don't move those here take that to the back why nagia tu ni makali vitu akivulia poti ara kali akikiriria ya kujagu ya besmag Egoti dudu ya besmagire jeshi isi kamira gukuya muikaikanio isi guku ya luriku tendera bia na luriku ekirwa akirode buda body kuwa shake na bodu yoga no ode mami de makufu de magwati ya dage tudu who has hurt all mankind. Just save his soul, believe one love. What about let's get together and feel alright? As it was in the beginning, one love. Shall it be in the end? One heart, alright. That's the best of the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright. Let's get together to fight this holy Armageddon. One love. When the man comes, there will be no doom. Fulio nere mundu ndenda kwanirira muno abana kwathire na kuyura ino thia ringi itundu ciake coke nitungituragia history ati ni performire Kenya. It is true. Ngiri atia yaja ari okandege no kaya ndorege kida ndage wadio gakaya na kukwanyu Kenyatta nyitaga kaya atene kuga gafu wadie ona kaya ona kaya agitigano nake yani nitariri ndore ari no tariu guku gwitu ri no na tukoragwo tutamburite na tukahe gitio Mheshimiwa Martha Karua agikuria ri mani mamwirire ndorikaine ona kiarata tagira social media katika jamhuri ya kijumuiya jamhuri ya jumuiya ya Tanzania wale maramuria tiriri kama dada
leta wala karua dada wala dada boli kuingia mundu wega kama dada ndio marhaba ndio confirm na mimi yako marhaba wala Kita polisi barangu atiriri marhaba mwanasheria alero ndio sasa sisi mvuja wote pale hautaiwa mwanetu ni kama kuna mushkili kidogo. Kama kuna mushkili kidogo dada, utavuja goti pale. Manake tunazo habari ya kwamba kuna wana CCM nikiama ya CCM wana CCM wako na rambi zako. Samahani, tatupatia stakabadhi zako zitaweza kukaguliwa kisha tutakuarifu ile radhi social media. Kidogo tutakudipoti, tutakuweka ndege ndui Tanzania le marenda kuonania ati riu oni makinyitege kirori ya kudipoti ya ndui kudipoti ni mabũrũri manaja maya manene mabũrũri maya manene Tanzania tigo kudipoti ni gũgũcokia ni gũkũamũrithia ni gũkũhũndũra no menye in the spirit of jumuiya ri ona jumuiya ya gĩtarũ kĩa Africa the East African the East African Union East African Union ĩrĩa tuinaga rwĩmbo rũrũ rũgĩtuohania hamwe ri rũrũ ri nĩ rũinagwo nginya mathukuru it is a must. Mwagĩrĩire kũrũmĩrĩra national anthem. After national anthem mwehura rwĩmbo rwa kwanyu rũrũ-inĩ matuko matene gũtiarĩ now it is there na bunge ona ũrĩa rĩ ona mũtunga ugani agũthitanga kĩrĩa mũtunga ugani agũthitanga Tanzania nĩũndũ wa kũmũhingĩra mathaa 12 kũu kwao na Tanzania ngano maroka mũno ithe matiracinire tũcui haha nimeelewa tushinde na juira tutujure na tukikira nimeregete kuya ng'ombe zitu magasi auction yao aziuza mna ndani Tanzania tukajua tukawanyamazia ulizeni Museveni vile tulifanya huko kwao really you know as of now na it is a serious concern the egushokegia iguru uhoro patriotism na gatugu karia getagwo ga free border gatagati ka mabũrũri ma East Africa kurutia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi na Kongo nire tigiriyo ukamwe na vitu na gogo Kongo ndaigure tari hitu ni marekirwo moke makira Sudan mutu mabũrũri tuigana ona twi thiini wa gĩtarũ kĩnene kĩa East Africa na ũhoro wĩgiĩ free border ndĩ gwĩtĩra mũmbunge wĩtagwo Karofia kana hihi ũrĩa wĩtagwo kanini kega kwaja kanini kega is very new position ndigukorwo agĩtũhe ũhoro ũyũ atwe nĩ kĩgũthiĩ haya rĩu rĩ gĩtũrũrania atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe which is a conversation ĩrĩũka mũthenya ũmwe ĩtũhinyĩrĩrie ithuĩ ya Kenya no ndĩhinyĩrĩrie Uganda na ndĩhinyĩrĩrie DR Congo ndĩhinyĩrĩrie Burundi na ndĩhinyĩrĩrie Aganda ikaga kũmahinyĩrĩria nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ spirit ya free border nĩyo ĩtũmĩte ndagĩka ĩno ũgataũni karĩa ũngĩkorwo
ndungiaga andu akuma Burundi ta 50 akuma Uganda 30 akuma DR Congo 40 and so on and so forth. They're in their hundreds. It is true. Kana hii thousands na ginya kuma Sudan guku Kenya mekwe ingi andu arĩa matũgũthagĩra matumbĩ rĩu na njugu na kahũa na kĩndathi kĩnene kĩrĩa gĩtagwo kĩndunya ona kĩruga akĩrĩo matũrũragĩria na kuma mabũrũri marĩkũ na kuma mabũrũri mau. Now kĩũria no gĩkorania atĩrĩrĩ, would Kenyans be welcome gwĩka otogwo Uganda, gwĩka otogwo Tanzania, gwĩka otogwo Rwanda? Anyita nĩ tondũ rĩrĩ tarĩu nĩ maingatire Karua ekuinagira manithimu-inĩ mekunyitĩte na andũ angĩ erĩ maholdĩtwo kĩharo kĩa Nyerere kũrĩa Tanganyika. Nĩ maramenya ũrĩa tũhete madamu ũcio gĩtĩo kũndũ gũkũ. You know how we respect her here. Na atĩrĩrĩ, unaona frustrating our good lady here. Oh, of course. Ona Tanganyika gũtakĩrĩ mũndũ mũthomu watho gũkĩra Karua. Atĩrĩrĩ, tiga watho. Acha. Gũtirĩ mũndũ mũthomu gũkĩra ti watho. Tanzania rĩ nĩwona ateti acio othe ũrĩa wagĩ Tanzania maturanĩirwo metanĩrie kawatho gwĩciria 80% they cannot construct a correct English sentence. No, they can't do that. In the near future nĩ tũrenda to review atĩrĩ, because these people nĩ maingĩrĩte gũkũ Kenya na njĩra nene mũno na ona kuingira hatia na thina tondu na Kenya me mabũrũri-inĩ mangĩ mundu gwitwo Gacau It is true na mundu gwitwo Wang'ati na Wanjiru wa kule Denmark. They in their thousands na Wakenya arĩa me mabũrũri-inĩ mangĩ, but reke matige kuenjoy liberty iria ithuĩ a Kenya tutara-enjoy kwao ati nao gũkũrĩ nĩtũrameka nĩ haka maguta nguhake maguta. Umenye Mũkenya tarĩu mũndũ gwitwo Wanjiru wa Karũri no kũhe karũgano kauto nĩ nyendete kũmũhũnga mũno ndeto ciana kũu marĩ akanjĩra atĩrĩrĩ, no mũhaka ũngĩ conform na mĩikarĩre ya raia aku kũregenyũ kahaigana ũguo no ũrege kũu wanyita na no wage kuma kũu wohwo njera ciaku wanyita koguo rĩ na andũ aya raia ya kuma nja wa bũrũri rĩ thaici tamenya mũndũ mũmĩrĩru umĩte Burundi ũrahũra mũndũ ngeta wa Kenya mani atĩ nĩ ũmĩrĩru mũndũ agĩkũhũra ngeta Burundi ũretwo chikwezwe kana Nigeria ũrangeta harĩa Rũisabu nyingĩ mũno waguo Rũisabu harorete handũ haretwo rĩrĩ harorete rĩu gwĩtwo Nigeria Street mani haritagwo nyũmba irio hau kĩanda hau gongo hau rĩ haritagwo Igwe Opunye Street. You see, there is no harm. Magiuga tatu Tanzania magiuga ati matha Karua ni politician ni inake mutunga na ndakiri akorwo ndayakorwo muteti mahingire niki na wame ona tatigo uguo ono maugi atiriri ni mekuhingira matha Karua na capacity ya muteti ndwe na ithuĩ no tũkĩmaingata na capacity ya raia ni jamaa it is true jamaa ati atiriri tari mũndũ ũyũ rĩ oka gũkũ tari ngĩuka handũ ga center akĩendia mandathi na kahũa rĩ na no tũigue ũru mũno angĩkwo maũndũ ta mau rĩ no gũthiĩ erwo nĩ andũ ta 50 kana 30 kana 20 twĩkĩre kahũa kĩrĩa andũ kahũa na mahinda ndathi marie na matimuri heri you see they no do munene angimeka it is true that ujamaa ndutumaga tukiate tutukia muriri leke tudu tukia gutuika wanu Kenya nayo ni ka hatari ya mafala ona itwagiriria ati muno Kenya ona tareuri ndiria ile twendipotera kamundu akari Tanzania ona kamundu ona ka Nigeria tutudi na neoi nitukundu Roberto Gitereri kombe twethe muteti umwe wa Tanzania ucerete guku utari na mahinya kombe tudipoti ka MCA ukiona ni thini wa ndui gutigiga ati Kenya ni powerhouse ya gitaru kia East Africa ikuwa gutafara ni tuma bururi twa tuhakanite nayo
macio nĩ mahĩtirie mũno na magũthiĩte gũthikĩrĩria cira makaneretwo ũrĩa Tundu Lissu magũthiĩte kũigua na matikiuma na maũndũ maingĩ menye ithuĩ mani tũtindaga tũgĩtengeria Gachagua harĩ twambe tũtengerie kanda icio ciothe cikĩinũkio kama cikĩrĩhe permit ya kũruta wĩra atĩrĩrĩ wona magĩthiĩ health mekĩre kagoti kega ga kwendia tũindo mekĩre kagoti kega magĩkwo check up ũcio ũgima wa mwĩrĩ kana nĩmena kũharwo gatema itũ maũndũ twa mũhĩrĩga ũcio magĩe na karipoti kega mũndũ agagĩkĩra mũhuko wa kagoti matungana na mũkanjwa kamwe nĩgetha rĩrĩ ona magĩtũteithie mbegega cia igoti mũndũ ũcio rĩ ibũndi icio imwe rĩ endagia njũgũ na mũcio arĩaga kũrĩagĩrwo kwao kũrĩ ingĩ nacio cia Nigeria rĩu na kabacio marehaga njũgũ cia Nigeria ndiirutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ na cia Sudan mani nacikaraga lifestyle njega mani kwanja ũngĩra kũmenya mani nĩ Sudan thikũ ici rĩ mũndũ ũmenyaga na braces na magego mekĩrire othe braces amenya nĩ henda atufiani braces Charimani da promisete kũmĩigĩrithia augaga nĩ kĩndũ ngiri braces ngirinya rĩ ola ngirinya igego rĩrĩa ona rĩkĩrĩtwo gathaburia anauraga mũirigũragwo thaburia ngũrũ ugaga ithiaga kũ thaburia ngũrũ na wajira mũthuri kwa thaburia ngũrũ thaburia ngũrũ ndaga na marina alikanya mbuba ngarario tuba na ndera nikola wale kama ngoma masi itekadegi atiriri ya blazes babu wore dona gatiriri tari tugego nginya mathiko-inĩ haũrwo mbica nĩwambĩrĩirio mathiko-inĩ haũrwo mbica mathiko-inĩ rĩ mũndũ ũtarona wega rĩ andũ arĩa marĩhagĩrĩrio nĩguo mone kĩndũ kwa hiyo akoiga atĩrĩ hĩ na ta ũyũ nĩ acekaga yona rĩ this is too much suffering mũndũ akĩruta ũguo tũmagego ngĩmwĩra atĩrĩ nĩwona we mũriũ brother rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũtũngana na Damascus moment nĩngũgwĩkĩrithia braces ũrĩrie handũ hega mani orĩrĩria rĩ erio orũthĩa nĩ ngiri thate na thĩa nĩ inya ona ũthĩa rũmwe ndĩakĩenda ũhiũrie mĩerie na guoko Hello, braces. Hello, braces. Omwelo, mwisho wa mwezi omwelo. Ninakushoka na huyu. Mama ndo ujoka dingi mama chikoja. Nakuuza ni. Maana gero gili lagwa. Ona karo gili kawaya mwezi. Lakini kiki mwelekeo kiuniku.